Jonathani itimarire mwĩtwa akira norĩo akaririkanwo akaririkana ũrĩa ũngĩ itiho hau rĩu tũrĩ itũririkanĩtwo tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ Mũrata wa Daudi marĩ na Jonathani Yũtũmĩte Ngai aririkane rũrĩrĩ Isiraeli Itio hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Very right indeed. Netagwo Martin wa Janet, rwimbo nĩ tũririkanĩtwo. Rwĩmbo rũrũ tũkũrũrĩkia harĩa tũkũrĩkĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria na gĩtĩo nyambe ngũrehere mũgeni wakwa. Ũyũ ndakwĩra ana matukũ manini mũno acoke kwao. Of course gũkũ nĩ mũciĩ, no rĩu na kũrĩa nokuo agĩikaraga makĩria marĩa aikaraga Kenya. Hujambo na karibu sana mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Asante sana. Yes. Thank you for having me. Nĩ ndakena mũno nĩwe kũnjĩtĩkĩria njũke mũthenya wa ũmũthĩ hote kwaria na my fellow Kenyans. Yes. Karibu, na rĩu ngũkũhe mweke ũyũ ũndũ ũkĩgeithie mũthikĩrĩria na ũcoke ũkĩmwĩre wĩũ. Okay. Mũthikĩrĩria, athikĩrĩria, ndamũgeithia mũno o kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũrĩ. Marĩtwa makwa nĩ Jane Njomo. Nyumĩte mwena wa Kiambu na ngoretwo ngĩikara Australia, na njikarĩte Australia kĩndũ mĩaka around 23 years, mĩaka 23. Na rĩu wĩra ũrĩa ngoragwo ngĩruta nĩ wa gũteithia andũ gũthiĩ Australia, gũthiĩ kũruta wĩra kana gũthiĩ gũthoma. Nĩ mateithagia ku apply visa na ngamateithia akorwo nĩ arutwo gũcaria cukuru, na andũ arĩa marutaga wĩra nĩ a kũruta wĩra nĩ ndĩmateithagia gũthiĩ, either mathiĩ me Australia, mathiĩ me permanent residents, kana mathiĩ makarute makinya kũu mathiĩ mone employer, kana magacarĩrio employer marĩ oro gũkũ. Ĩĩ. So rĩu ngũgĩciria nĩtũhota gũkũmenya gũkũ Kenya wĩna wabici kana ũrutaga wĩra atĩa? Nĩ tũrutie hau. Oh, nĩ ndĩ obici, nĩ ndĩ obici gũkũ Kenya, haha Thika Road, Mountain Mall. Twĩ third floor, room D5. Eldoret twĩ obici Komora, Komora building, third floor, room number 311. Na nĩ ndĩ obici Australia, in Sydney, area ĩtagwo Liverpool. Ĩĩ. So rĩu rĩ ngũgĩciria no nĩtwakĩmenya ũrĩa tũgũkũrutia, na namba ya thimũ nĩ ũgũtũhe tũgĩgĩthiĩ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere ĩrĩa mũkĩhũthagĩra. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, how is Australia, na Australia hana atĩa, na ũgũtambũrũka wega nginya ũtwĩre mĩeke ĩrĩa tũngĩkĩona Australia. Okay. Australia nĩ bũrũri mũthaka mũno. Australia nĩ ũhiana tarĩ ta Kenya ĩdevelopete a little bit more. Neyo nĩyo kĩũndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩega mũno gĩa gũkorwo mũndũ agĩikara Australia, tondũ warora ona waima hau nja warora rĩ, mũndũ maita maingĩ wonaga ta ũrĩ oro Kenya. It's only that is a lot more developed. Koguo rĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, nĩ gũkoragwo tarĩu kwĩna mawĩra, nĩ kuona mawĩra maingĩ, na unfortunately for Australians there is a very big aged population. Andũ akũrũ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno akũrũ. O kũrĩa andũ nĩ makũrire. Ĩĩ, na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ũkona mawĩra rĩ, gũtirĩ andũ aingĩ a kũruta mawĩra. Andũ young rĩ, ti andũ aingĩ. Koguo ũkona nĩ mararely mũno na andũ a kuma na nja. Koguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathiaga Australia moimĩte mabũrũri mangĩ, magathiĩ makaruta wĩra kuo, kana magathiĩ rĩngĩ onakorwo nĩ kũrĩ megũthiĩ magathoma, maybe eventually maka end up kũruta wĩra kuo, kana arĩa angĩ magagĩcoka mabũrũri marĩa moimĩte. Koguo bũrũri wa Australia nĩ ũikaraga na nĩ ũgũikara for mĩaka mĩingĩ mũno o ũkĩnindaga andũ megũkorwo magĩthiĩ kũruta wĩra kũu. Alright. Ĩĩ. Haya, ngwĩciria mũndũ ũrĩa tũngĩciria ũhoro wake mũno rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa nĩ amathiaga mũno. Let's start there, gatagatĩ ka arĩa marathiĩ gũthoma na arĩa marathiĩ wĩra. Kuma gũkũ Kenya, andũ aingĩ arĩa marathiĩ Australia nĩ arutwo. Arutwo arĩa marakorwo marĩkĩtie cukuru magakinyia, ta rĩu mũndũ nĩ arĩkia form 4, ũkona ta rĩu arĩkia form 4 rĩ, within Mwaka ũtathirĩte rĩ wa kũrĩkia form 4 rĩ, ũkona nĩ ahota gũthiĩ Australia. Nĩ gũkoragwo kinya ta ndagĩka ici nĩ kũrathiĩ machef maingĩ mũno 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 Australia. Marathiĩ mandĩkĩtwo nĩ employers, magathiĩ makandĩkwo makaruta wĩra mĩkawa mĩnene ta kĩrĩa ta chefs. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ me accountants na auditors, marathiĩ makandĩkwo nĩ makambuni maya manene. Na wathiĩ ona wona mĩikarĩre yao, nĩ maraikara maica mega mũno. Rĩu unfortunately nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri matarĩ maramenya atĩ nĩ kũrĩ options ta icio cikoragwo ciĩho, atĩ ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũthomete rĩ, akorwo wĩ professional rĩ, ũkũni degree yaku na kĩndũ mĩaka 3 ya kũruta wĩra, ũkorwo ũrutĩte wĩra gũkũ. Angĩkorwo occupation yaku nĩ ĩmwe iria cirendekana Australia rĩ, nĩ raithi mũno kũhota gũthiĩ kũu, gũthiĩ kũruta, ũthiĩ kũu na ũthiĩ kuo ũkarutaga wĩra. Na tũteithagia rĩu mũndũ na visa kũmũ-applyĩra kuma kĩambĩrĩria. Oka tũkoya documents ciake ciothe iria irendekana. Ngwĩciria nĩ ngũtaũrĩra hau makĩria nĩkĩ na kĩ kĩendekanaga. Tukoya documents ciake ciothe iria cirendekana, tũgathiĩ tũkamũ-apply, tũgathiĩ kinya tũgathiĩ through all the stages kinya tũgakinya gwa kũmũ-applyĩra visa, na mũndũ ũcio akahota gũkinya gũthiĩ gũkinya Australia. Rĩu amwe magĩthiĩ rĩ, malanda ũguo rĩ, magakorwo me permanent residents a Australia, ĩkũringana na visa ĩrĩa moete. Nĩ kũrĩ angĩ megũthiĩ nĩ megũkorwo me temporarily for a period of time, macoke matuĩke permanent. Na rĩu andũ magĩthiĩ rĩ, mathiaga mathamaga me family ng'ima. Ta rĩu we wakorwo nĩwe ũrathiĩ, nĩ mũgũthiĩ na mũtumia waku na ciana ciaku. Akorwo nĩ na mwana angĩkorwo akinyĩtie mĩaka 18 rĩ, angĩkorwo still nĩ ekuonania nĩ dependent kũrĩ we rĩ, no mũthiĩ nake. No ndangĩkiria mĩaka 23, cut off nĩ mĩaka 23. No ciana ciaku nĩ mũkũhota gũthiĩ nacio. Na mũndũ athiĩ na kũrĩa rĩ, nĩ ũthiaga na ũkahota kuona wĩra. Na rĩngĩ ona ũngĩkorwo ndũgũthiĩ na wone wĩra immediately wa raini yaku rĩ, kwĩ mawĩra maingĩ mũno mũndũ ũngĩruta as wetereire ũgĩe na wĩra waku, ĩĩ. Ũguo no ume gũkũ ũtarĩ na wĩra specific? Ĩ, no ume ũtarĩ na wĩra, kũringanaga na visa ĩrĩa rĩu mũndũ ara apply. Ta rĩu tũngĩ applyĩra mũndũ visa ya ena employer mwena ũrĩa ũrathiĩ kũmwandĩka rĩ, egũthiĩ na ararequire kũrutĩra that particular employer. Ndangĩrutĩra employer ũngĩ. No tũngĩmũ applyĩra ĩno ĩngĩ ĩtarĩ ya general skilled migration rĩ, egũthiĩ ndegũkorwo ena wĩra akiuma gũkũ, no nĩ egũkorwo ena residency ya Australia agĩkinya Australia. Rĩu athiĩ kũu rĩ, nĩ ekũhota gũthiĩ na acarĩrie wĩra. Nĩ tũteithagia andũ, tũteithagia kinya andũ rĩngĩ kũmonia ũrĩa mangĩhota kũ apply mawĩra, employers ĩrĩa mangĩkorwo magĩcarĩria makĩ-applyĩra kũrĩ o. Na nĩ tũmateithagia even tarĩu ona tarĩu ona CVs, kũ make sure atĩ CV nĩ njega, nĩguo mũndũ angĩthiĩ kũrĩa rĩ, nĩ ekũhota kuona wĩra. Nĩ tũhotete kũ link up na ngurubu ingĩ cia even cia Africans arĩa me kũu Australia rĩ, atĩ nĩ makoragwo na tarĩu na workshops. Mũndũ akorwo nĩ mwerũ, nĩ hingo arokire rĩ, nĩ ũkũhota gũthiĩ workshop ĩyo, ũthiĩ wĩrwo wonio atĩrĩrĩ, o wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka ũũ na ũũ na ũũ nĩguo ũhote kũgĩa na wĩra. Koguo nĩ tũlinkaga andũ to opportunities iria cigũtũma mũndũ ahote gũthiĩ kuona wĩra. Ĩĩ. Ate tũruti ha visa ici wagweta, ũguo nĩ kũrĩ na general visa? Ĩ, skill migration rĩ, ĩkoragwo na skill migration rĩu nĩ mũndũ ũrĩa ũthomete gũkũ, akagĩa na either na degree akorwo nĩ professional, kana agakorwo nĩ akorwo nĩ mũndũ wa wĩra wa moko rĩ, ena certificate eko nĩ just a government grade 3 certificate. Trade test. Ĩĩ, na nĩyo nĩ kũhota kũmũtwara kũu. Rĩu visa cithiaga maita maingĩ. He ĩmwe ĩkoragwo ĩtagwo independent skilled kĩrĩa visa. Na rĩu ĩyo rĩ, nĩ ya mũndũ twakũ applyĩra rĩ, ũgĩkinya Australia nĩyo ndĩroiga ũgũthiĩ ũkorwo wĩ kĩrĩa wĩ permanent, ũgĩkinya Australia wĩ permanent resident. Koguo ũtiganu waku na citizen ya Australia rĩ, no gũkorwo atĩ ndũngĩ vote. Otherwise maũndũ maya mangĩ mothe nĩ ũragĩa na kĩrĩa Na nĩ access. ũragĩa na access yayo. Akorwo nĩ ciana ciaku rĩ, ciathomera public school rĩ, ndũkũnidi kũrĩha cukuru, ĩgũkorwo ĩ free. Akorwo nĩ tondũ ũngĩkinya ũkorwo nduonete wĩra rĩ, nĩ ũkorwo na support services cia thirikari. Nĩ ciĩraga mũndũ o cia kũheaga certain amount of money kamũira ũsettlete down. Akorwo nĩ ta rĩu medical rĩ, mũndũ wothe mu Australian rĩ, nĩ akoragwo akavĩtwo. So nawe ũgĩkinya ũguo rĩ, nĩ ũgũkavwo atĩ ũngĩrwara, ũtuĩke nĩ ũgũkoma thibitarĩ, kana no ndagĩtarĩ ũrenda kuona, kana nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ rĩ, kĩrĩa kĩu gĩothe nĩ all the costs nĩ cikavĩtwo nĩ kĩrĩa nĩ thirikari. Then visa ĩngĩ ĩkoragwo ho nĩ ingĩ cikoragwo rĩu ĩgakorwo ta rĩu nĩ ũgũ-sponsor nĩ state. So Australia ĩ seven states, seven states na territories. So each state ĩkoragwo tarĩ its own individual government, o each ĩkoragwo ĩ thirikari yayo. Tũgacoka rĩu twĩna gũgakorwo kwĩna federal government. Rĩu ta state ya, nĩ tuge state ya Western Australia rĩ, rĩngĩ hota gũkorwo nĩ ĩra need mũno andũ me in the mining industry, tondũ nĩ maspecializaga na mwena ũcio. Koguo hota kuona state ĩyo nĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, tũrenda mining engineers, tũkũmenda aingĩ, kana nĩ tũkwenda technicians a gĩthemba kĩna, electricians kĩ. Rĩu koguo nĩ megũkorwo makĩenda acio. Koguo nĩ tũthiaga tũkera states icio, o ndĩna mũndũ, ndĩna electrician ũrenda gũka gũikara state ĩyo. Naguo thirikari ĩyo ĩkamwĩra nĩ okay, no ũke ũikare bũrũ, no ũke ũikare state ĩno. So rĩu mũndũ nake agĩthiĩ akiuma gũkũ rĩ, egũthiĩ egũikara kũu Western Australia, arutĩre wĩra kuo for at least 2 years, angĩka decide rĩu nĩ egũthama bũrũri athiĩ state ĩngĩ. Rĩu nĩ gũkoragwo na ingĩ visa cikoragwo ci cia regional, nĩ ũgũthiĩ ũikare regional area, ũrutĩre wĩra kuo. Na nĩ kũrĩ ici cia employer sponsored. Employer sponsored nĩ kuga atĩrĩrĩ, employer nĩ athiĩte akaria na thirikari, Department of Home Affairs, akamera, niĩ ndĩna gathĩna ka aruti a wĩra, ndĩrenda aruti a wĩra gĩthemba gĩkĩ, na nĩ njarĩtie andũ Australia na nĩ ndĩmagĩte. Rĩu koguo nake ũyũ employer rĩ, approach thirikari, na thirikari ĩkamwĩra, ĩĩ, nĩ ndakũhe rũtha, no ũcarie mũndũ. Rĩu acio nĩ ũraigua maroka magacaria machef gũkũ, magoka magacaria andũ accountants na auditors, magoka rĩngĩ magacaria. At the moment kwĩna kĩrĩa kĩa aged care, andũ ma aged care facilities rĩ, nĩ marakire into an agreement with the thirikari not too long ago. Maretĩkĩrio marehe andũ kuma mabũrũri mangĩ. Rĩu na andũ arĩa mararehe mekũhota gũkorwo makĩrehe rĩ, nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra, mũndũ ũraruta wĩra ta thibitarĩ, mũndũ rĩngĩ nĩ registered nurse, kana nĩ enrolled nurse, kana rĩngĩ nĩ aya angĩ nurse aid, aya makoragwo magĩteithĩrĩria kĩrĩa ta rĩu Rĩu maya nĩ mawĩra magĩteithĩrĩria ma nurse. Caregiving. Ĩ, mawĩra ma caregiving. Ta rĩu mau mena demand mũno, tondũ rĩu kwĩna shortage ya andũ acio. Na rĩu rĩ, employers rĩ, nĩ metĩkĩrĩtio when they get into the agreement with the government, nĩ metĩkĩrĩtio no marehe andũ acio. Koguo nĩ kũrate- nĩ mara- nĩ kũrĩ employers aingĩ mũno marahota mangĩhota na mangĩhota kũrehe andũ. Ĩ. Ndĩrona nĩ ũndũ wa benefit ya mũthikĩrĩria, ndĩna list haha ĩna mawĩra hakuhĩ maigana maingĩ mũno, marĩa me open. Rĩu mawĩra maya, tondũ ndĩrona hena masons, hena marine biologist, botanist, arimũ a hearing, arĩa special teachers githĩ, special education teachers, university lecturer, medical radiographers, physiotherapist, audiologist, cardiologist, intensive care specialist, nginya mason, midwife, multimedia specialist, analyst program. Rĩu mawĩra ta maya ũguo rĩ, nĩ marĩa mafloatĩtwo nĩ different states kana nĩ Mau ma tũhetwo list ĩyo nĩ the federal, nĩ government, the federal, the Department of Home Affairs. Rĩu nĩ kuga rĩu nĩ mawĩra marĩa mena shortage thĩinĩ wa Australia. Na ũngĩikũrũka list ĩyo, ũikũrũke hau kĩanda biũ rĩ, nĩ ũkuona mawĩra ma andũ a moko, tondũ nĩ gũkorwo na gathĩna rĩrĩ gũkũ ĩ, andũ monaga atĩ tondũ niĩ ndĩ mechanic, kana tondũ niĩ ndĩ carpenter rĩ, ndirĩ mũndũ wa Ndingĩthiĩ kũndũ. Ndihiana ta mwarimũ. Oh, yeah. No rĩu ũkona rĩu andũ othe rĩu nĩ maigananĩtio, angĩkorwo nĩ tũranindi kĩrĩa rĩ, plumber rĩ, nĩ tũraninda andũ acio. Mason. Ĩĩ, nĩ marendekana Australia. Na rĩu kĩrĩa kĩendekanaga kwĩ mũndũ ũcio rĩ, nĩ akorwo na just certificate ya ĩno ya kĩrĩa ĩno ya thirikari, government grade certificate ya gũkũ, na ahote na eke gĩthũngũ, na akorwo nĩ aronania nĩ employed, na akorwo ndakinyĩtie rĩu he andũ akinyaga, he andũ tũtekwarĩtie ũhoro wa, Mĩaka. wa requirements, ĩĩ. Ngetuũkerie requirements icio ndo mĩaka. Ndĩna ndagĩka 6 nĩgetha ĩhande thaa 5 kamiri. Nĩho ndĩranengeranĩra mbeca mũrurumo ũcio ũngĩ, na ndĩrenda mũndũ ũrenda mbeca icio atũme ciringi ciake na 89. Paybill number nĩ 91 91 55, account ĩkĩra kiugo Kameme, ngũnengere ngiri ici 300. Tũke haha, ũyũ nĩ tuge nĩ ta rĩu andũ aya mawĩra ma moko, reke ndĩmagwete nĩgetha tũkorwo twĩ page-inĩ ĩmwe. Hena andũ ta aya: solid plasterer, thĩtie andũ a kũhũra plaster, wall and floor Tiler nĩ gwĩkĩra tiles, plumber nĩ general, in general drainer kana drain layer should you near, gas fitter, roof plumber, electrician specialist wa glass, lift mechanic, kwĩna nginya cabinet maker, boat builder, shipwright, tennis coach, footballers and the sort. Acio rĩ, uga marabatara mũndũ akorwo ena k requirements ciake nĩgetha qualify? Okay, nĩ tuge okay, acio nĩ trades people, acio list ĩyo, list ĩyo gũthomaga mũndũ no nginya ũkorwo nĩ ũthiĩte cukuru, Ici nĩ college. Technical college. Nĩ tuge nĩ ũthiĩte polytechnic. Yes, polytechnic. Na wathiĩ polytechnic rĩ, nĩ ũthiĩte na ũgathoma. Nĩ tũkũheana example ya mũndũ ũmwe kĩ, tuge plumber, nĩ wathiĩ na nĩ wagĩa na certificate yaku, maybe kũnina kana diploma, no na certificate nĩ ĩtĩkĩrĩtwo, maybe wanina mĩaka 2, ũgacoka wona wathiĩ rĩ, warugĩa nayo rĩ, ũgathiĩ wĩra, ũkaruta wĩra as a plumber. Ndũgathiĩ kũruta Gũkũ rĩu wĩra ũroka rĩ? Ĩĩ. Ndũraruta kũndũ kũngĩ, ũraruta rĩu area ĩngĩ, ũraruta area ya as a plumber. Ũrute ta mĩaka 2, mĩaka 3. Ũgĩe na experience. Nĩ wagĩa na experience. Ũngĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 45 rĩ, tondũ cut off age nĩ mĩaka 45, ũngĩkinya mĩaka 45 rĩ, ndũngĩhota ku apply for skilled migration unless nĩ ĩyo ya ũra sponsor nĩ employer. No ĩno ĩngĩ ndũngĩhota. Koguo rĩu mũndũ ũyũ nĩ agĩũka kũrĩ ithuĩ akĩrĩ na certificates, na nĩ ena certificates, nĩ na transcripts ciake, na ena mĩaka maybe nĩ tuge mĩaka 28 kana mĩaka 35, ũcio nĩ tũkũhota Eh, under 45 years. Eh, under 45 years, ũcio nĩ tũkũhota gũteithia gũtwara Australia. The catch is no mũhaka akorwo ekĩte gĩthũngũ na he karevo karĩa mũndũ endaga gũkorwo akĩonania nĩ wahĩtũka gĩthũngũ. Na rĩu nake athiĩ Australia rĩ, nĩ egũthiĩ na nĩ ekũhota gũthiĩ kũruta wĩra, no arute wĩra still as a plumber, na ingĩ nĩwonaga nĩ mathiĩ nao nĩ manjĩrĩria kũruta kwanjia biacara ciao. Mawĩra mangĩ. Ĩĩ, nĩ wathiĩ, so long as nĩ ũramenya ũrĩa kwagĩrĩire wĩra wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo kũu rĩ, tondũ no nginya ũrute na standards ta iria cikoragwo cikĩendekana kũu, so long as nĩ ũramenya rĩ, no ũthiĩ na wanjĩrĩrie wĩra waku, ĩĩ. Ĩna acio rĩu nĩ andũ a moko, nĩ akũruta wĩra na moko. Ĩnao aya mathomete? Aya professionals rĩ, tau nĩ tuge The same age bracket nĩ ĩra apply? Ĩĩ, age bracket nĩ ĩra apply. No mũhaka makorwo me 45 and, no 44 and below. Matigakorwo makinyĩtie 45 years. Kĩrĩa kĩkorwo mena kĩo makĩria rĩ, no nginya ũkorwo wĩna degree. Nĩ tuge ta rĩu ũroiga wĩ mwarimũ, arimũ nĩ marendekana mũno. In fact, even nĩ arimũ na nurses, kũrĩ kũndũ ũrona kinya states maroiga nĩ mekũmathomithia. Wakorwo wĩ mũ Australian, ti mũndũ wa kuma kũndũ kũngĩ, ũgĩkorwo wĩ Australian citizen kana permanent resident, ũkona thirikari nĩ ĩroiga, especially for nurses, makoiga nĩ mekũmathomithia. Ta state ya Victoria nĩ mekũmathomithia, ũthiĩ kore state ĩyo, ũthomere nursing ĩyo, ũrutĩre wĩra kũu, nĩ megũgũteithia gũthomithia. Koguo mena thĩna mũno, me desperate mũno. Rĩu ũkona mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ ekũnidi gũkorwo na degree, na nĩ ekũnidi nake rĩu gũgĩkorwo na on that work experience, kĩndũ mĩaka 3 ya work experience. O ũrĩa ũgũkorwo na mĩaka mĩingaingĩ rĩ, up to 8 years rĩ, noguo kũgĩa na points nyingĩ makĩria. So tuki nĩ ngũcoka thutha hanini. Yes, please. Rĩrĩa tũra assess mũndũ rĩ, woka kũrĩ niĩ rĩ, ndũgũka na certificate ciaku na transcript, na nĩũka na CV yaku, then ndarora documents ciaku, ndona nĩ ũra qualify rĩ, I go back and ngeka kĩrĩa points test, he nyamũ metaga points test. Na points icio rĩ, tũcalculataga points, no mũhaka ũkorwo wĩna at least 65 points. Na ũngĩkĩria points icio rĩ, noguo ũgũkorwo na Minimum nĩ ũkũ-invite. 65. Minimum nĩ 65, na nĩ ũkuona mũndũ, he mũndũ ũgũkinyia 100, he mũndũ ũgũkinyia 90. 80. Rĩu ta rĩu ũguo rĩ, tweka points test rĩ, na tuona nĩ wakinyia rĩ, nĩ wakinyia icio minimum rĩ, no tũthiĩ na mbere na tuikie, tũthiĩ tuikie, ĩtagwo expression of interest. No nĩ twambaga mbere ĩyo tũkarora skills ciaku rĩ, ithe nĩ iheana ta cia mũndũ wĩ Australia. Koguo makarora nĩguo makahakikisha atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ Australia wĩ mwarimũ rĩ, kana ũgĩthiĩ Australia wĩ nurse rĩ, skills ciaku nĩ cigana cia mũndũ wĩ Australia. Wona werwo ĩ, waheo positive skills assessment rĩ, then tũgagĩthiĩ na mbere rĩu na application. Rĩu nĩguo kũrĩkinya handũ nĩ ũrĩkinya handũ rĩ, thirikari ĩkũ invite o apply for a visa. Rĩu naguo akĩ invite, ũgakĩ apply visa na ũgakĩgĩa na visa yaku na ũkahota gũthiĩ Australia. Ĩĩ. Point ici cithimagwo na kĩ? Cithimagwo Test ĩno ya points. Ĩkoragwo one mĩaka Ũngĩkorwo wĩna mĩaka age ya between 26 and 32, ũkoragwo na 30 points. Wakinya 33 3 years to 39 rĩ, ũgakorwo na 25. Gũkũra nĩ thĩna. Ĩ, wakinyia 40 rĩ, to 40, 44 rĩ, to hau 45 rĩ, ũkagĩa na 15 points. Koguo ona ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ, noguo rĩngĩ tũ chances twaku twa kũgĩa na points tũrathiĩ tũgĩthiraga. Whereas ona gũtuĩka ningĩ rĩ, ũrĩa nĩ maroraga, okay, ĩyo nĩ mĩaka, nĩ maroraga qualifications. Wakorwo wĩna degree rĩ, he points iria ũragĩa. Wakorwo wĩna diploma rĩ, he points iria ũragĩa. Ũngĩkorwo nĩ ũthomeire Australia rĩ, nĩ ũkagĩa additional point, Points, okay. tondũ wa gũthomera Australia. Ũgacoka nĩ hathiaga ũkarora hena ĩyo nĩ kĩrĩa, ĩyo nĩ years of Experience. work experience. Ũkarora akorwo wĩna mĩaka 3 rĩ, he points iria ũragĩa. Wĩna 8 rĩ, he points iria ũragĩa. Koguo nĩ harĩ ũngĩkorwo wĩna PhD ningĩ rĩ, nĩ harĩ points ningĩ mũndũ agĩaga. Rĩu koguo icio nicio ciothe tũkoragwo tũkĩrora nĩguo cikarora cigakinya 65. No ona tũgĩka atĩrĩ, tũkamenya mũndũ angĩkorwo na nyingĩ ingĩ gũkĩra 65 rĩ, nĩ wega makĩria gũkĩra ena the minimum. Ĩĩ. Haya, process ĩyo yothe rĩ, chances cia gũkorwo nĩ ndakĩkinyia point, chances cia gũkorwo ndigũ qualify cihana atĩa kũheo visa? Cokera, tũcokera rĩngĩ. Nĩ ndahota we ũgĩka point test rĩ, nĩ sawa, nĩ ciakinya ndĩna 70, na nĩ ndakĩanjia process ya kũ apply visa, hena chance cia gũkorwo no nyimwo visa ĩyo? Nĩ kũrĩ hingo ũrĩa gũthiĩ rĩngĩ mũno, ona ti kũimwo, ta kwaga kũ invite kũ apply sometimes. Ũguo kũngĩkĩka rĩrĩ, ũngĩkorwo tau nĩ twanjĩrĩirie process na ta rĩu tũgĩkinye na nĩ twakinya handũ nĩ twaikia kinya expression kuga nĩ tũrenda kũ apply visa, gũcoke ningĩ occupation yaku yehere list-inĩ. Oh, he. Hangĩthiĩ hahiane ũguo rĩ, Atĩ nĩ rĩngĩ- wĩra nĩ waihũra? Wĩra nĩ waihũra, nĩ mamba kũrũgamia. Koguo ndũkũ invitwo gũthiĩ gwĩka atĩ, ndũkũ invitwo gũthiĩ gwĩka atĩ, kũ apply for the visa. Rĩu kaũndũ kau no ka happen, gatihapenaga mũno, no ka happen. And those are the maũndũ marĩa njĩraga clients akwa, ngamera nĩ harĩ that possibility atĩ no kũgĩe na kaũndũ kau kangĩ happen. No maita maingĩ rĩ, nĩ wonaga ona weka atĩrĩ, nĩ ũkũhota kuma visa mũthemba mũna, tondũ ũrĩa ngugĩte rĩ, gũkorwo na visa subclasses nyingĩ. Tũngĩona ta kũragĩa possibility ĩyo rĩ, no tũhote kuma visa subclass ĩmwe tũhote gũthiĩ kũ apply for another visa subclass. Ĩĩ. Arĩa marenda gũka gũthoma? Rĩu arĩa marenda gũthoma rĩ, thirikari ya Australia, nĩ gĩthomo kĩa Australia nĩ kĩega mũno, by the way. Ĩ, na wonaga ciana kinya ona tau ta ciana ta rĩu ta iria ithomagĩra Australia cia gũciarĩrwo kũu, ona cia Kenya iria iciarĩirwo kũu rĩ, wonaga ta rĩu ona mwana agĩkinya mĩaka primary school nĩ mwana very confident, nĩ mwana ũrahota kwĩ express, nĩ mwana ũreĩkĩra tu maũndũ, nĩ mwana ũngĩrũgama mbere ya kĩrathi arie na kĩrĩa arie na ciana iria ingĩ. Rĩu magĩgakinya gũkinya university rĩ, kana magĩkinya level ya university rĩ, makorwo me very confident. Na gĩthomo kĩa Australia ũrĩa gĩkaga rĩ, nĩ kũgeria nĩ kĩbuildaga confidence na kũhe mũndũ knowledge in that particular area ĩrĩa ũrathomera. Koguo rĩ, nĩ mendaga rĩrĩ, andũ arĩa marathiĩ gũthomera kũu rĩ, makorwo ũrathiĩ wĩ serious, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ gũthoma, ti ithako ũrathiĩ gũthaka. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ arĩkirie high school ta rĩu last year rĩ, ũcio no tũhote kũmũ-applyra immediately na athiĩ na gũthiĩ gũthoma. Angĩkorwo nĩ mũndũ warĩkirie maybe 2 years kana bit mbere ĩyo rĩ, rĩngĩ nĩ ekũneed kuonania atĩrĩrĩ, nĩ arĩkirie high school na nĩ akoretwo agĩthoma, he kĩndũ akoragwo agĩthoma, nĩ akoretwo agĩthoma ga certificate kana nĩ akoretwo agĩthoma diploma, acio nĩ tũkũhota rĩu angĩkorwo nĩ kuonania ndarĩ na gap nene kuma rĩrĩa arĩkirie. Mũndũ arĩkirie form 4 agĩikara mĩaka 5? Ũcio hena no Hatarĩ ũndũ areka. No akorwo na gathĩna. Ĩĩ, tondũ ũcio tũtingĩhota kũmũ-applyra cukuru tondũ nĩ aikarĩte mũno. Tondũ ũrĩa thirikari ya Australia ĩkaga, ĩroraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte aikare kĩhinda gĩkĩ gĩothe ategwĩka ũndũ, ategũthoma kana atekũruta wĩra? Niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ thĩna wa wĩra gũkũ, no thirikari ya Australia he ũrĩa ĩroraga na ĩkoiga ũ tũtikwenda mũndũ ũcio tondũ nĩ aroneka ta atarĩ mũruti wĩra, ndakoretwo akĩruta wĩra na ta atendete Ndakoretwo agĩthoma. na ta atendete gĩthomo. Rĩu koguo ũcio rĩngĩ rĩ, rĩngĩ nĩ tũkũremwo nĩ kũmũteithia kũ apply. Mũndũ no ũkorwo nĩ warĩkirie, nĩ warĩkirie na ũgĩthiĩ degree ya mbere na ũkoretwo ũkĩruta, nĩ ũkoretwo ũkĩruta maybe even mĩaka 4, mĩaka 5, ũcio nĩ tũkũhota gũtwara tondũ ndarĩ na gap, arĩkirie Agathome cukuru. Rĩu masters. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ kwenda, angĩkorwo nĩ tuge ndara qualify ĩno skilled migration. Tondũ maybe occupation yake ndĩrĩ raini-inĩ. Koguo nĩ tũkũmũtwara kũu anathiĩ agathome, athiĩ Australia na athome, athiĩ athome masters mĩaka 2. Rĩu mũndũ agĩthiaga kũu, ũgathiĩ ũgathoma, rĩngĩ nĩ ũkoragwo na options warĩkia gũthoma. Nĩ kũrĩ visa thirikari ĩkoragwo ĩcetete aside ĩtagwo graduate visa. Arutwo nĩguo rĩu magĩe na experience ya wĩra rĩ, no apply visa ĩyo nĩguo during na ĩkoragwo ya mĩaka 2, nĩguo kĩhinda-inĩ kĩu kĩa mĩaka ĩyo 2 rĩ, ũgain work experience ũrĩa ũra need, so that ũngĩka need rĩngĩ tuge na nĩ gũka Kenya rĩ, kana ningĩ no menye na qualifications cia Australia gũtirĩ kũndũ ũtangĩruta wĩra, kana whichever bũrũri ũrĩa ũkũndi kũruta wĩra rĩ, already wĩna work experience, nĩ ũramenya wĩra ũyũ ũrutagwo atĩa. Wĩna training na nĩ ũragĩire na work experience. Ĩĩ, koguo nĩguo gũthiaga. Alright, tũranĩria na Jenny Njomo, na ũyũ akoragwo kũrĩa Australia. Ũkoragwo mũno kũ Australia? Sydney, ĩĩ. Bas, akoragwo Sydney, na ngwĩciragia ũhoro wa rĩrĩ, na nĩho ngwenda tũke twarie. Nĩ ngarama wĩra ũcio wothe gũtwara andũ gũthiĩ, ngwĩciria hakĩrĩ na cost implications, nĩcio tũkwenda kwaria tũgĩcokereria. Ĩrĩ thaa 5:05 gwa kameme kau ka mũingĩ. Nguoya mbũrĩtha nguhĩ na ndĩrenda tu onawe ũkorwo wĩkĩbarabaria woe ciringi ici 300,000. Ũgũtũma ciringi 99 na paybill number nĩ 919155, account gwĩkĩra kiugo kameme. Woe mbeca ici hamwe kamumu 300,000, na mbeca ici gũtirĩ mũndũ ũgũgwathĩra kana agũkũmĩre ũrĩa ũgwĩka nacio. It's completely in your control, ũtegwathwo kana kwĩrwo nĩ mũndũ. Koguo kĩhang'e arĩa angĩ makĩhang'a. Ngũka hau harĩ ha ngarama, but before ũhoro wa ngarama rĩ, hena na mũthoni anga nĩ ũkũhoria nyamũ ĩno nĩ gũtũthũkia mwaitu tũkũrire. Rĩu ngwĩciria, ndĩreciria atĩrĩrĩ, makĩria ma ngarama rĩ, twĩna model ya mũciĩ. Mũndũ ũcio woka gũthoma nĩ egũkorwo akĩruta wĩra hĩndĩ ĩno arathoma, kana tondũ mabũrũri mangĩ tũiguaga mũndũ athiĩ nĩ ũrathoma nĩ ũraruta wĩra? Mũrutwo ũrĩa ũthiaga, rĩrĩa mũrutwo aheo visa ya gũthiĩ Australia rĩ, visa yũkaga na rights cia kũruta wĩra, no nĩ gũkoragwo kwĩna kĩrĩa, kwĩna mathaa marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. Ndagĩka ici thirikari ĩcetete aside mathaa 48 per fortnight. Thikũ Koguo rĩ igĩrĩ. Mathaa 48. Oh, in 2 weeks time. In 2 weeks, yeah. Rĩu koguo mũndũ mũrutwo rĩ, nĩ ekũhota kũruta wĩra mathaa mau rĩrĩa arathoma cukuru. Rĩrĩa yahingwo rĩ, mũrutwo ndarĩ na limitations ya mathaa marĩa angĩruta wĩra, na mekaga ũguo nĩguo kũhakikisha mũrutwo rĩ, nĩ arahota kũbalance gũthoma na kũruta wĩra. Ĩ, ndakariganĩrwo nĩ gũthoma. Ndakariganĩrwo nĩ gũthoma, ĩĩ. Rĩu mathaa maya 48 rĩ, nĩ distributed nĩ after no nginya nĩ ambe athome wiki 2 nĩguo arute wĩra, kana Ĩĩ, o ũgĩthoma o kũu rĩ, gatagatĩ o no akorwo nĩ aruta wĩra mathaa ĩĩ, 2? No ũkorwo rĩngĩ ũrathiĩ kĩrathi ta nĩ tuge thikũ 3 ina week kana thikũ 4 ina week, ũgacoka rĩu wĩna mathaa ma kũruta wĩra. So long as during that fortnight no aruta, no ũrute mathaa 48, hatirĩ na thĩna. Ona rĩngĩ ona wiki ĩmwe no ũkĩrute mathaa rĩngĩ ta 30, na wiki ĩno ĩngĩ ũrute mathaa 18. Matikoragwo na thĩna na ũguo. No mũno nĩ kũgeria kũmenya atĩ nĩ mathaa mau 48 magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ nĩ kũrutwo. Na rĩu mũndũ angĩthũkũma mathaa mau rĩ, nĩ akĩhotaga living expenses rĩ, nĩ ahotaga gwĩkĩtĩra for ũkona nĩ arahota kũgũra irio, nĩ arahota kwĩrĩhĩra nyũmba, nĩ arahota tũũndũ ta tũu. No ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, tũkĩ apply visa ĩno rĩ, tũkoragwo tugĩte atĩ niĩ nĩ tuge niĩ ndĩ apply visa atĩ niĩ nĩ ngũhota kwĩrĩhĩra cukuru, kana ndĩna mũciari ũkũhota kũndĩhĩra cukuru kĩhinda-inĩ kĩu ngũkorwo ngĩka atĩ O ndũgategemee atĩ wathiĩ kũruta wĩra Ĩĩ, kĩũndũ kĩu ũgĩthoma. gũkorwo ngĩthoma. Ĩĩ, koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe aciari magĩrĩirwo nĩ kũmenya mũno, atĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo atĩ nĩ ũkoragwo ugĩte na ũkoiga atĩ o nĩ ndĩrĩhagĩra mwana wakwa cukuru. No rĩu mwana angĩgĩthiĩ kũrĩa rĩ, ahote kuga nĩ ekũhota kwĩrĩhĩra living expenses rĩ, we to ũkĩmũikagĩrĩria kĩrĩa ũrahota kũmũikĩrĩria na kũmũteithĩrĩria. Ĩĩ. Mathaa maya 48 matingĩigana kũrĩha gĩthomo? By themselves matingĩhota kũigana kũrĩha gĩthomo. Ĩĩ. Aya. No rĩu ũrĩa ndaiga ta rĩu cukuru iria ihingĩtwo, ta rĩu maita maingĩ wonaga cukuru nĩ ihingagwo kĩndũ November, ĩkũhingwo November, December, November, December, January. Nĩ ũkuona rĩngĩ nĩ manina kĩndũ ta mathaa 3, ta mathaa mĩeri 3 mũndũ atarĩ cukuru. Rĩu kĩhinda kĩu nĩ ũkuona arutwo rĩngĩ nĩ mekũruta wĩra, matirĩ na limitations, nĩ mekũruta wĩra ũrĩa mangĩkorwo makĩenda. Ĩĩ. Ngarama ya mũndũ ũrenda gũthiĩ skilled immigrant? Skilled migrant rĩ, ũgĩthiĩ wĩna family yaku rĩ, nĩ tuge we na mũtumia na Oh, ciana 2. Skilled immigrant ena chance ya gũthiĩ na mũgũthiĩ family? Na family yothe, ĩĩ. Ĩĩ. Mũgĩthiĩ rĩu we na mũtumia na ciana, nĩ tuge ciana 2 rĩ, mũkũhũthĩra kĩndũ maybe 1.5, 1.6. That's almost free. Nĩ na nĩ ũigua nĩ kĩrĩa nĩ one off, nĩ payment one off. Na rĩu mwacoka mwathiĩ mwakinya na kũrĩa rĩ, nĩ mũgũcoka nĩ mũgũthiĩ nĩ mũkũhota kũruta wĩra na nĩ mũkũhota ona kũrĩku mbeca ici na ihenya mũno, na rĩngĩ ũgũkinya kũrĩa wĩ permanent resident. Koguo ũngĩtara mbeca iria ũrahũthĩra rĩ na kũrĩa ĩragũtwara rĩ, na maita maingĩ no maya twĩkaga maũndũ maya nĩ ũndũ wa ciana citũ, ona gũthiĩ kũrĩrokĩtu gũkũ rĩ, nĩ gũkira tuona oh, you want to be, make a brighter future ya ya ciana ciaku. Koguo rĩ, ũngĩkorwo ũkũhũthĩra mbeca icio, ona ikorwo nĩ milioni, ona ingĩkinya 2 milioni rĩ, ituĩke nĩcio ũkũhũthĩra nĩguo ciana ciaku cigĩe na brighter future rĩ, na nĩ a one off payment rĩ, that's something that somebody, mũndũ angĩka nĩguo ũhote gũthondeka maica ma family. Rĩu rĩ, 1.5 ĩno rĩ, suppose nĩ ndĩrenda kũmigrate rĩ, ndingĩ ngũbatara gũcirĩha rita rĩmwe kana ngũrĩha in bits, kana how is it done from your end rĩu? Ũrĩa ithuĩ twĩkaga rĩ, tũrĩhagia pa stage. Rĩu visa application ya skill migrants rĩ, ĩ stages nyingĩ, ĩ stages ta 5 ũguo. O stage rĩ, wona twanjĩrĩria process nawe rĩ, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, o ĩno nĩ agreement ĩrĩa twĩnayo nawe, ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tũkũruta, na rĩu we rĩ, ici nĩcio mbeca iria ũgũkorwo ũkĩruta. Tũcoka tũkaiga stage ya mbere rĩ, ũkũnidi kũrĩha mbeca ici. Tũgathiĩ through stage ĩyo tũkarĩkia. Rĩu ta stage ĩyo ya mbere ĩgũkorwo ĩkĩ-involve kĩ? Ta rĩu kĩrĩa skills assessment. Tũkwamba tũrore documents ciaku to make sure nĩ wĩna kĩrĩa kĩothe kĩrendekana na nĩ ũqualified na nĩ ũmitĩte points iria cirendekana. Rĩu stage ya Ũguo mbere nĩ itarĩ ndĩrarĩha mbia, njĩtĩkĩria ngũthĩinĩ na Nĩ okay, nĩ okay. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩgetha mũthikĩrĩria tũtwarane hamwe. Stage level yaku ni assess rĩ, nĩ ndĩhĩte already kana nĩ ndarĩkia, rĩu wĩ sawa, rĩu rĩha nĩgetha to the next stage? Ũrĩa twĩkaga ta rĩu ũguo rĩ, with the documents, nĩ harĩ mbeca ũkũrĩha. Ti mbeca nyingĩ, maybe kĩndũ $200. Icio rĩ, nĩ cia gũthiĩ through your documents na kũ assess na kĩrĩa na kũ make sure nĩ ũqualified. Wona wathiĩ na mbere na process rĩ, $200 icio cikorwo ci part ya mbeca iria tũgũkorwo tũkwĩrĩte, this amount ĩrĩa tũrĩkũrĩhagia, tũgũkũrĩhia ta agents. Nĩgetha ndũgakĩrute wĩra wa tũhũ nyingĩ, tondũ ningĩ no tũgũthĩnie. Tondũ nĩ gũkoragwo na applications, andũ kũrĩ andũ matũmaga documents mũno mũno, na rĩu nĩigua rĩngĩ no njũke na just scan, quickly scan through the documents, no ndũgagĩkorwo ndĩreka kĩndũ intensive ndore atĩrĩrĩ, o we rĩ, ta rĩu ĩkorwo rĩngĩ occupation yaku ti one of the kawaida, Listed. Kawaida ones. Rĩu nĩ gũthiĩ ndore atĩrĩrĩ, occupation ĩno rĩ, ĩha thĩinĩ wa list. Tũcoke tũrore atĩrĩrĩ, nĩ state ĩrĩkũ ĩragũ sponsor, kana occupation ĩno rĩ, nĩ harĩ visa tũngĩhota kũ apply, nĩ state ĩrĩkũ ĩragũ sponsor. Tũcoke tũrore atĩrĩrĩ, nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno tũkũrora in regards to that. So tũgĩcoka kũrĩ we rĩ, tũgũka tũkũhe like a report. Ĩno nĩguo tuona Nĩ occupation ũraqualify yaku, na ũraqualify gũthiĩ na wĩna points cigana ũna na ũgũ sponsor nĩ state whatever this state, angĩkorwo nĩ hena sponsorship, na wĩna points cigana ũna, na tũgĩkwĩre kinya nĩ tũgĩkora kinya cost ciaku nĩ cigana. Rĩu then assessments rĩ, no nginya ũkorwo nĩ ũrassesswo kana qualifications ciaku nĩ equivalent to cia mũndũ wa Australia. Rĩu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ stage ya mbere. So tũgagĩthiĩ through stage ĩyo, wona yarĩka rĩ, na that stage can take about maybe 3, 4, 2 to 3 months. Wona yarĩka rĩ, rĩu tũgacoka tũgathiĩ stage ĩrĩa ĩngĩ, na nĩguo twarĩkia ĩyo ningĩ tũgathiĩ stage ĩyo ĩngĩ. So ũrĩhaga na stages, stage. Na stages, na stages. Ĩkũ ihinda rĩigana atĩa in general kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo, based na experience yaku, nĩgetha mũndũ ũcio akorwo nĩ ahota rĩu gũkorwo nĩ aingĩra ndege na nĩ oka Australia? Skill migration, no, it takes somewhere between mwaka na maybe 1.5 years. The reason nĩ gũtake mwaka nĩ tondũ ta rĩu ũguo no igua ta kwa initial assessment rĩ, no igua rĩngĩ sometimes nĩ gũtake kĩndũ ta mĩeri 3, kũringanaga na demand. Nĩ kũrĩ hingo o body ĩyo ĩreka assessment ĩyo rĩ, ĩngĩ assessment nĩ gũtake maybe mweri kana mweri na nuthu. Rĩngĩ nĩ gũgĩkinya mĩeri 3. Rĩngĩ ningĩ rĩrĩa twathiĩ na kũrĩa twaikia twaiga nĩ twa express our interest atĩ kũ apply visa rĩ, tũtikoragwo mũno in control ya rĩrĩa tũkũ invite, tũkwĩrwo tũ apply visa. So tũkũ rely na thirikari rĩrĩa mũndũ case officer rĩ agatwĩra atĩ o rĩu nĩ tũgwĩka atĩ rĩu nĩ tũkũ apply. Rĩu tũka apply, na rĩu ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, gũkoragwo na there is a time rĩrĩa mamĩtaga invitation, kĩrĩa invitation period, rĩrĩa mara invite na rĩ, rĩngĩ rita rĩrĩ nĩ Nĩ mekũ invite mechanic, next invitation rĩngĩ matikũmũ invite. Rĩngĩ nĩ mekũ invite tailor, next ĩrĩa ĩngĩ matikũmũ invite. Koguo angĩkorwo ndũna invite, ũkona rĩngĩ nĩ waikaranga hau ũguo karaundi kau wetereire wetereire gwĩtwo. And that's why rĩgũtũma rĩngĩ ũkona rĩngĩ nĩ akinya mwaka kana mwaka na nuthu. No ũrĩa njĩraga andũ kĩrĩa rĩ, clients yakwa, ndĩmeraga atĩrĩrĩ, twanjĩrĩria process ĩno ya skill migration rĩ, tuone nĩ ta ka investment weka, nĩ kamũgũnda wagũra, waiga mbeca hau, ũrarĩha kahora kahora. Thiĩ na mbere na maica maku, thiĩ na mbere na kũruta wĩra. Na rĩu rĩ, within no time rĩ, mwaka ũcio ũmwe rĩ, ti ihinda inene Yeah, I know. ũrĩa ũrakorwo ũgĩka maũndũ mangĩ na ũgĩcoka ũkĩmenya atĩ nĩ investment ũreĩkĩra rĩ, it's okay to wait for a certain period of time. Haya, success level ĩkoragwo ĩhana atĩa ya mũndũ ambĩrĩria? Ya skill migration? Yes. Nĩ koragwo unless harĩa ngwĩrire atĩ rĩngĩ Ka part karĩa kĩrĩa wĩra ũngĩ, list ĩngĩka atĩ occupation ĩngĩehera list-inĩ. Tũkĩanjĩrĩria application rĩ, nĩ tũkoragwo tũrorete ũguo, tũkarora atĩrĩrĩ, what are the chances of this application going through? Ta rĩu ũngĩũka kũrĩ niĩ nyone hena chances application yaku ndĩgũthiĩ through rĩ, nĩ ngũkwĩra hĩ, tũtigũthiĩ na mbere na application ĩno. Ĩĩ, koguo nĩ tũgeragia mũno applications iria tũraikia ciakorwo ciĩna very high success rate. Ĩĩ. Nĩ ũtwarangĩte andũ? Ĩĩ, nĩ ndwarangĩte andũ, ĩĩ ĩĩ. Na nĩ amathiaga mũno kũgerera we? Mũno. Ũkuona acio o chefs nĩ mathiaga mũno, social workers nĩ mathiaga mũno, andũ generally, andũ in the health industry nĩ mathiaga. Rĩngĩ ta akorwo nĩ kĩrĩa nĩ pharmacists, mandagĩtarĩ, nĩ wonaga nĩ marahota gũthiĩ mũno. Andũ aya angĩ rĩ, ngwĩciria mũno nĩ guoya, nĩ guoya either makoragwo menaguo kana rĩngĩ mbeca igakorwo ciĩna gathĩna hanini, kana mũndũ agakira akona o mbeca icio ndĩrahũthĩra rĩ, ĩta icio 1.5, 1.7 ũguo rĩ, kona nĩ mbeca nyingĩ mũno cia gũ put into the certain project. investment. Ĩĩ, rĩngĩ ũkona rĩngĩ kĩrĩa kwĩna ka hesitation. No mũndũ ũrĩa ũkaga atarĩ na kĩrĩa na hesitation, ona nĩ mwathiĩ na nĩ mwa apply na kinya nĩ akinya gũthiĩ kũgĩa na visa na gũgĩthiĩ gũgĩsettle Australia. Ĩĩ. Mathaa maitũ no mathiĩte na ndikwenda gũkũiga mũno, nĩ ndĩrenda tondũ ũhoro naguo nĩ wĩna cama mũno. He nĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, wauga nĩ skilled migrant, oimagara nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Rĩu rĩ, rĩngĩ mũtumia rĩ, nĩwe wĩna digiri, nake mũthuri ndarĩ nayo, no megũthiĩ? Ĩĩ, nĩ mathiaga. Ũrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ, ũgĩikia application rĩ, includaga mũthuri na rĩu na family yothe. Mũthuri onakorwo ta rĩu ũguo ndarĩ na degree rĩ, nĩ harĩ ũrĩa anaga living yake gũkũ, nĩ harĩ wĩra ũrĩa arutaga. Koguo nĩ kuga ona athiĩ kũrĩa rĩ, onakorwo to wĩra ũcio ũgũkorwo akĩruta rĩ, no athiĩ na arute wĩra ũngĩ ũkũhota kũmũrehere mbeca. Na we no interfere na application ya mũtumia angĩkorwo we ndarĩ wĩra enaguo ũngĩtarĩrĩka? Ta rĩu ndĩrauga ũguo nĩ for instance, rĩngĩ nĩ mũndũ wa nduthi ahikĩtie nurse, na nurse akĩrĩ na way ya kũhota kũ apply na athiĩ. Mũndũ ũyũ wa nduthi we nĩ egũthĩnia process ya mũtumia kũ approverwo visa application? Ũrĩa gwĩkaga, nĩ harĩ kĩgerio gĩkagwo gĩa gĩthũngũ. O mũndũ wothe ũra apply visa ya Australia rĩ, nĩ harĩ kĩgerio gĩa gĩthũngũ ĩkaga, ĩtagwo IELTS kana PTE. Koguo ona skilled migration rĩ, main applicant nĩ gwĩka gĩthũngũ kĩu na partner yake nĩ gwĩka gĩthũngũ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga meke gĩthũngũ kĩu rĩ, nĩguo wonanie atĩrĩrĩ, wĩna level ya gĩthũngũ ya kũigana ya kũhota Gũ-communicate. Gũthiĩ gũ-communicate wathiĩ na kũrĩa. Gĩtikoragwo gĩ gĩthũngũ, gĩtikoragwo ĩ level ya igũrũ. Aca. Aca. Na gũkũ ũngĩkorwo nĩ ũthiĩte cukuru, nĩ ũkinyĩte kĩrĩa rĩ, nĩ ũkinyĩte maybe form 4 rĩ, nĩ ũkũhota gwĩka gĩthũngũ kĩu. Kũngĩthiĩ gũtuĩke atĩ ndũnakinyia level ĩyo rĩ, ũrĩa wĩkaga ta rĩu tũkĩ apply visa rĩ, thirikari yũkaga ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ tuona we ndũkinyĩtie, ndũnakinyia gĩthũngũ kĩu, koguo makongongerera mbeca iria mũkũrĩha. Na mbeca icio mongongerera mũkũrĩha rĩ, nĩ ciaku we wakinya Australia ũgathiĩ kĩrathi gĩa gĩthũngũ. Ĩĩ, nĩguo ma make sure atĩrĩrĩ, wona wathiĩ ndũnatuĩka isolated kũu, tondũ menya ũcio nĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo na Barrier. Tarĩu nĩ tũrutaga wĩra kinya wa nĩ tũ-applyagĩra refugees Australia, no maita maingĩ maumaga andũ a kuma Congo. These countries ici ciĩna mbara, na tũ-applyagĩra andũ arĩa already me refugee camps-inĩ, ti andũ so Kenya nĩ andũ anini mũno. Ona tacio nĩwonaga tarĩu makinya Australia rĩ, thirikari nĩ meraga ĩhĩ no nginya mũthiĩ kĩrathi, tondũ tũtikwenda mũtuĩke isolated, tondũ mwakorwo mũtingĩhota kwaria Gĩthũngũ rĩ, mũndũ arĩtindaga nyũmba, mũndũ ndangĩona kinya wĩra, ndegũkorwo ena confidence with themselves. Koguo agagĩthiĩ nĩguo kĩrĩa level yake ya Gĩthũngũ ĩgakĩ improve nĩguo akahote kũ integrate in the society. So the same thing with the skilled migrants. Angĩkorwo mũndũ level yake ndĩnakinya biũ rĩ, nĩ ũgũthiĩ wĩke Gĩthũngũ, ũthome Gĩthũngũ hanini Australia. But a lot of the times tũtikoragwo na thĩna ũcio. Ĩĩ. Andũ nĩ maroria mũno ũhoro wa unskilled workers, ndiũĩ acio nĩ a. Oh. Na ngwĩciria nĩ a unskilled workers nĩ ta Ngwĩciria unskilled workers nĩ andũ arĩa rĩrĩ, tarĩu nĩ warĩkia form 4, nĩ wathiĩ nĩ wanjia kũruta kawĩra wĩna kĩbarua ũraruta, no ndũrĩ na Tarĩu qualification. Mũndũ wĩ thoko, rĩngĩ mũndũ ũthiaga ũrutaga wĩra wa thoko hihi. Hau nĩ hinya gũka Australia, tondũ o marenda nĩguo ũrĩa thirikari ĩkaga, ĩrenda andũ arĩa o enyewe maramenya mena thĩna wao nĩguo mahote gũthiĩ kũfit The market-inĩ. Ĩ market-inĩ ĩyo. No angĩkorwo ti andũ marenda rĩ, then matigwĩka ũguo. But what the governments have done, thirikari ya Australia rĩ, tondũ aigua no makoragwo na mawĩra mau manyu, nĩ makoragwo ta mawĩra ma mĩgũnda, mawĩra ma gũtua matunda, magĩte na agreements na thirikari iria cia ci hakuhĩ na Australia, ta Papua New Guinea, ta Fiji. Mathirikari, thirikari icio cierĩ cikagĩa na agreement. Koguo ũrĩa mekaga rĩ, andũ a mĩgũnda rĩ, mokaga kuma mabũrũri mau, magoka Australia, makaruta wĩra ta mĩeri 6, magacoka magacoka. Ĩĩ, rĩu koguo rĩ, ithuĩ tũtirĩ twagĩa na agreement ĩyo. Thirikari ya Kenya ndĩrĩ yagĩa na agreement ĩyo, na maybe that is something maybe thirikari ĩngĩgĩka, tondũ it would be possible ona ithuĩ tũgĩtũme andũ matarĩ skilled kũu. Ĩĩ. But at the moment it possible. Right, ũguo rĩu mũndũ ũcio unskilled rĩ, arabatara akorwo na mũndũ skilled ũrĩa e partner wake, ĩĩ ĩĩ nĩgetha akĩride along. Mũndũ skilled na occupation yake ĩ list-inĩ ya Australia. Ĩĩ, ũcio nĩ tũkũhota gũtwara. Alright. Aya bas, ciũria iria mũngĩkorwo nacio nĩ ciũke, 20014 nĩyo namba ya SMS, na arĩa mekũraya na bũrũri wa Kenya, we ũngĩenda gũkĩmenya makĩria ũhoro ũyũ tũraria, ũkũnyandĩkĩra na WhatsApp, namba nĩ 0721 532 507, 0721 532 507. Na matereba nĩ maroria mũno, kaĩ gũtakoragwo na mawĩra ma ũndereba na kũu? Nĩ gũkoragwo na mawĩra ma ndereba. Nĩ ngwĩciria agreements citirĩ ciranjia gũthondekwo wega cia employers na between employers a matereba na andũ a na kĩrĩa na thirikari ya Australia. No generally nĩ gũkorwo na ndereba aingĩ mũno, especially need ya ndereba, especially tondũ nĩ gũkorwo na kinya ma trucks manene mũno Australia, kinya mangĩ metagwo ma road trains, maraihu mũno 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 mũno, na rĩngĩ nĩ ũiguaga mena kwĩna shortage ya truck drivers. Drivers, yes. Ĩĩ, nĩ kũrĩ shortage ya ndereba. Rĩu ndereba ũcio no athire through rĩu mũndũ ũrĩa menake akorwo nĩ skilled? Ĩĩ. Gũtirĩ atĩ mũndũ oke na driving license Yes, ĩĩ. ũkiuge nĩ arenda onake kũ apply? Ĩĩ. Na by the way, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathiĩte kũu. Rĩngĩ wakorwo wathire wĩ skilled, kana wathiĩte wĩ mũrutwo, ũgacoka ũgathiĩ ũgatuĩka permanent resident kũu kana citizen. Kwĩna andũ aingĩ mũno mena biacara cia trucks, cia kũ run trucks. Ĩĩ. Mathiĩte na makanjĩria biacara icio, na mena ma trucks mao, nĩ marutaga mawĩra mao. Wĩra wa transport, that wa is. Transport. Ĩĩ. Mũndũ akagĩa na ngari agakuaga mĩrigo. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya bas, ndĩraheana mbeca 300,000, na mbeca ici ndĩranengera mũndũ ũcibataire. Tũma ciringi na itanaya, nĩ paybill nĩ 919155, na account wandĩke kiugo Kameme we mbeca icio. Aya, andũ mena ciũria nyingĩ na nĩngwenda tũcithiĩ o hakuhĩ o kĩũria o kĩũria, but before tũthiĩ hau rĩ, arĩa me mabũrũri mangĩ, ta rĩu he mũndũ ũratũthikĩrĩria rĩngĩ USA, Qatar, whatever, Dubai, UK, o hau hangĩũka atĩa arĩa mangĩenda gũkũ migrate kuma mabũrũri macio Nĩ moke? twĩkaga ũguo. In fact nĩ tũkoragwo na clients aingĩ mũno mũno a kuma mabũrũri macio, na ũrĩa twĩkaga rĩ, rĩngĩ mũndũ agatũ contact, tũcommunicataga mũno na email. Alafu rĩ, no menya nowadays with the, na maũndũ nĩ magĩcenjirie, koguo nakorwo nĩ ta mĩcemanio rĩ, nĩ tũgũcemania na Zoom, tũkaria, tũkathiĩ ngamatwara through the process, na rĩngĩ angĩkorwo nĩ kĩrĩa rĩ, nĩ skilled migrant rĩ, tũkanjĩrĩria process na tũkamũteithia na process ĩyo na kũu. Kana ona rĩngĩ angĩkorwo nĩ kĩrĩa rĩ, ona mabũrũri mangĩ, whatever bũrũri, nĩ tũkũmateithia. Ah, mũndũ aroria atĩrĩrĩ, no mũthiĩ process rĩngĩ mwĩ mwaka ũmwe, wĩra weherio list-inĩ, na mũndũ ũcio akorwo e at risk ya kũruzi mbeca iria ararĩhĩte all along, na wĩra wehera list-inĩ atarĩkĩtie process yake ya gũka Australia? Ũrĩa gwĩkaga nĩ ta rĩu wĩra ũkĩehera list-inĩ rĩ, ta list ĩno tũgũthomaga ĩno nĩ ya mawĩra marĩa marendekana mũno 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 ndagĩka ici. Rĩu nĩguo kũrĩ mangĩ makoragwo atĩrĩrĩ, me hau no ti as big a urgent. priority as maya. Koguo kwĩna tarĩ wĩra wehera haha rĩ, ũgũthiĩ list-inĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo ũrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo tarĩu tũra-applyaga, tũkoiga atĩrĩrĩ, tũra-apply direct skilled migration nĩguo mũndũ ũyũ ahote gũthiĩ Australia kĩrĩa ategũ sponsor nĩ state government kana kĩndũ ta kĩu. Ũguo wĩra ũcio wehera, watiga gũtuĩka priority rĩ, then tũtingĩhota ku apply through that particular visa. No rĩu visa ĩno ĩngĩ tarĩu ya state sponsorship rĩ, no tũhote ku apply. Rĩu nĩguo tũcokaga rĩu tũgathiĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũ apply through the state sponsorship nĩguo tondũ wĩra ũcio rĩu wa fall into that category. So wonaga ona waima rĩ, nĩ ũthiaga category kangĩ. So ithuĩ no gũcenjia tũgũcenjia, tũkoiga tũrenda rĩu ku apply visa through that other category. Ũguo ndigĩrĩ ngũ lose ultimately? Unless ta rĩu ũkorwo we mwenyewe nĩ wathiĩ nĩ wagĩa na tũ issues twaku tũgũtũma ũrege gũthiĩ na mbere na process rĩ, but otherwise aca, ndũkũ lose. Haya, mĩaka, not mĩaka, citaga lifestyle diseases like rĩngĩ wakora mũndũ nĩ arĩ na mĩrimũ ĩno rĩngĩ no ĩgiaga andũ pressure, Diabetes. Diabetes and the likes. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũreka point ici nĩ gũkorwo ĩ hindrance? Ĩ, nĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ, thirikari ya Australia nĩ ĩroraga mũndũ health yaku ĩhiana atĩa, tondũ amenya ũrathiĩ ũgũthiĩ kũu ĩ, so ta ũguo ũraiga icio diabetes kana kĩrĩa high blood pressure rĩ, mũndũ athiĩ health test rĩ, nĩ aroragwo. Ũngĩkorwo nĩ manageable, ũrĩa ĩkorwo tarĩu nĩ blood pressure nĩ manageable, nĩ ũhotaga kũ manage rĩ, ndĩkoragwo ĩna an issue. Ũngĩkorwo nĩ diabetes rĩ, ndĩkoragwo ĩna an issue. Ũngĩkorwo wĩ HIV positive rĩ, na ndũrĩ na AIDS rĩ, ndĩgũkorwo ĩ an issue. Maybe you might need to raise a little bit money cia gũkĩta in case you fall sick wĩ mwena ũrĩa, but matikũrega gũkũ applyra visa atĩ tondũ gũkũ processera visa atĩ tondũ wa ũguo. Koguo so long as mũrimũ ũrĩa wĩnaguo nĩ manageable, hatirĩ na thĩna. No ũngĩthiĩ ũkorwo tarĩu wĩna uncontrolled diabetes, nĩ ũkuona nĩ ũkwaga kũheo visa. Ĩĩ. Haya, mawĩra ma IT na information communication? They are in very high demand. Nĩ mena bata mũno mũno mũno. Ĩ, nĩ marendekana mũno. Ona kalist kau nĩ gũthoma tũtanathoma hau ma IT nĩ maingĩ mũno mũno. Ĩ, rĩu koguo naguo mũndũ rĩu nindaga gũkorwo ndũngiuga ndũngĩkorwo na diploma uge atĩ no ũthiĩ wĩke IT. No nginya ũkorwo wĩna degree. Ĩ, na no nginya rĩrĩ ũkorwo hena specialization, ta rĩu ũguo analyst, programmer, acio me list-inĩ. No rĩngĩ no wone wĩ raini-inĩ ĩngĩ ya IT ĩtarĩ list-inĩ. Ĩ, koguo tacio tũtingĩhota ku apply. Bas elimu? Arimũ mena demand mũno. Arimũ mena arimũ a primary school, arimũ a high school, arimũ a music, arimũ a special education, arimũ Bata othe but makorwo mena degree. Makorwo mena degree. Ĩ. Mũndũ ũroria atĩ, okay, this is another one. Me sawa, nĩ mũthuri e sawa, nĩ athomete wega, mũtumia nĩ athomete wega, they are under 40 years, but mena mwana wĩna condition. Ĩ, gwĩkaga atĩrĩrĩ, ũguo tũkũgwetaga ũhoro wa health. So mũndũ nĩ assessagwo nĩ thirikari, nĩ medical officer of health. Wathiĩ medicals rĩ, nĩ ũkũ-assesswo, ũkarorwo atĩrĩrĩ, level yaku ya mũrimũ rĩ, kana disability rĩ, ĩhiana atĩa. Angĩkorwo nĩ level kĩrĩa rĩ, nĩ level if it's high level or ĩkũ need a lot of treatment rĩ, thirikari ĩkaga calculation, ĩkoiga atĩrĩrĩ, kũhota kũrora mũndũ ũyũ, tondũ menya thirikari ya Australia ĩkaga rĩ, nĩ ĩroraga andũ ao mũno mũno mũno, tondũ andũ makorwo mena disability rĩ, thirikari yugaga assessaga mũndũ ũcio wĩna disability. Ũngĩkorwo ũciarĩirwo kũu, wassessagwo o mwaka, ũkona atĩrĩrĩ, o ũyũ rĩ, kũringana na level yake rĩ, tũgũ set aside $500,000 kana tũgũ set aside $1 million cia kũrora mwana ũcio for only one year. Koguo maratĩka atĩrĩrĩ, onawe wakorwo wĩna mwana wĩna disability kana wĩna a medical condition rĩ, that is almost the same amount of money that will be spending. So maka assess, makona atĩrĩrĩ, mwana ũyũ kũmũrora ta rĩu mwaka ũmwe rĩ, ekũ need mbeca cigana kũrorwo. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ too much rĩ, nĩ makwĩraga, magakwĩra, ĩhĩ, tũtingĩhota gwĩka atĩ tũtingĩhota Nĩ tũkũigĩrĩra mũrigo. kũhe mwana ũyũ visa. Ĩ, rĩu nawe wĩ mũciari, na nĩ hakorwo he haritũ mũno, tondũ hau nĩho rĩ mũciari egũkira ageciria, aciari magĩũka megũciria atĩrĩrĩ, do we continue with this process to apply kana do we tũtigane nayo? Kana twage gũikia mwana application-inĩ ĩno. And some parents have been forced to make some very hard decisions Decision, yeah, that sometimes. Nditũ kweri. Haya, tũcoke rĩu harĩ andũ arĩa marathiĩ gũthoma rĩu, aya anake ethĩ arĩa marĩkia form 4. How is it na cost yao ĩhana atĩa? Cost ya arutwo rĩ, at the moment reme dollar nĩ ciringi nĩ thiĩte thĩ hanini, dollar nĩ yambatĩte, nĩ yambata. Ti hanini, nĩ hagũku. Yeah, so at the moment ũrona ta rĩu tũkĩ-applyĩra arutwo rĩ, tũrama-applyĩra, tũrona ĩra cost for them, it's ĩrama cost kĩndũ maybe 1.4 hau ũguo, tũtatharĩte airfare. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ciongerereke ũguo rĩ, nĩ tondũ at the moment tũra apply degree programs. Ona mwana akorwo arĩkĩtie, ana hingo ararĩkirie high school rĩ, ona twamũ apply diploma rĩ, tũrame include na degree, tũkongerera kinya degree, tondũ twa apply just standalone diploma rĩ, chances cia kũimwo visa nĩ Ci cia high, igũrũ. okay. Ĩĩ. Rĩu tondũ nĩũigua rĩu woya degree rĩ, course cia degree ciĩna goro makĩria, nĩkĩo ũrona rĩu mbei ĩkĩthiĩ igũrũ, nĩ ũndũ wa nĩ degree na also nĩ ũndũ wa value ya ciringi at the moment. Ĩĩ. Ũyũ akũhe ihinda rĩigana atĩa mũrutwo, process kuma harĩa kwanjia kũ apply? Process at the moment, arĩa tũra processera nĩ arĩa megũkorwo makĩingĩra July. Ĩĩ, arĩa rĩu ta rĩu tũraikia ma offer letters kwĩ macukuru. Ngwĩciria going back a little bit, ta rĩu mũrutwo nĩ oka kũrĩ ithuĩ, nĩ oiga nĩarenda gũthiĩ Australia, oka rĩ, nake tũkũrora documents ciake, tuge atĩrĩrĩ, o okĩrĩ na certificate wĩna kĩ gĩthũngũ, no nginya eke nĩ ahĩtũka level ya gĩthũngũ ĩrĩa ĩrendekana. Then tũgũcoka tume hau tũmũ applyĩre cukuru. Twamũ applyĩra cukuru rĩ, tũcoke agĩe na offer letter. Agĩa na offer letter, arĩha cukuru rĩ, nĩguo tũcokaga tũka apply visa. Rĩu koguo rĩu mũrutwo rĩ, ngumĩte hangĩũka hau, mũrutwo rĩu nĩ agĩũka na nĩ twakĩmũ applyĩra kĩrĩa nĩ twamũ applyĩra na nĩ atuĩka rĩu ndiraririkana ngumĩte hangĩ. Tũgũka time ĩrĩa ĩkuoya kuma hĩndĩ ĩrĩa apply mũrutwo. Oh yeah, rĩu process rĩ, rĩu kuma hau ku apply, kũgĩa na offer letter na kĩ rĩ, ku apply offer letter na ku apply visa rĩ, nĩ ũkuona ta rĩu ũguo no tũhote even by July, no tũhote gũkorwo twĩkĩte maũndũ mau mothe na mũrutwo agakorwo rĩngĩ agĩte na visa. Ĩĩ. Ndĩna mũndũ wĩna masters degree na nĩ akinyĩtie mĩaka 50. Ai, ũcio tũtingĩmũteithia mũno. Tondũ nĩ rĩu nĩ akĩria mĩaka ya skill migration. Ĩĩ, ĩyo Rĩu gũteithĩka ũcio gwake ũcio no etwo tũmwĩraga nĩ kambuni. atĩrĩrĩ, kana tũkamwĩra atĩrĩrĩ, I'm sure wĩna mwana mũnini, twara mwana ũcio instead. Ĩĩ, kana rĩngĩ agĩkorwo na mũndũ ũkũmũ sponsor. Kambuni. In terms of company. Ĩĩ, kambuni ĩkũmuoya athiĩ akaruta wĩra nao. Ĩĩ. Mason, umesemaje? Mason ziko, lakini sasa lazima ukuwe na trade test, kana ugire Ĩĩ, no nginya ũkorwo wĩna trade test ĩho, no nginya ũkorwo wĩna trade, wĩna either certificate 2 kana certificate 3. Ĩĩ. Na which means, ndĩrageria gwĩciria, kũrĩ arĩa maratũigua thaa ici, mũndũ nĩ bundi biũ, atũrĩte arutĩte wĩra wa mĩaka, amenyeire o site-inĩ. Ta rĩu he mũndũ ũranjĩra, "Many skilled workers have never been employed." Tigana na ũcio kwanza, ndĩraria aya unskilled. No tuge nĩ semi skilled, tondũ nĩ oĩ kĩrĩa atarĩ nĩ maratathi atarĩ, but he is maybe 30 years. Angĩcoka aroke polytechnic kana technical college rũciũ anjie gũbundithio rĩ, after a graduate, hena chance ĩyo, kana nĩ makarora mone mũndũ ũyũ ndaigana gũthoma o rĩ arathomire juzi? No marore previous kĩrĩa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta, angĩkorwo nĩ ekũhota gũkorwo na documents cia kũ prove atĩ nĩ ararutaga wĩra. Rĩu gũtirĩ document mĩako-inĩ, gũtirĩ document. Then in that case ĩgũ consider kuma harĩa arĩkia. No gwĩkaga ũguo ĩ, ta rĩu Kenya gũtirĩ kũragĩa na, matirĩ maragĩa na ĩyo. Ta rĩu ta South Africa rĩ, nĩ kũrĩ, no ũhote gũthiĩ gwĩkwo recognition of prior learning kũringana na course, na occupation ĩrĩa ũrĩ. Koguo nĩ harĩ andũ makoragwo me kũu, magoka magakuona. Ta rĩu akorwo wĩ kĩrĩa rĩ, ta rĩu ũcio ima ũ? Mason. Ĩ, ta akorwo nĩ mason rĩ, ũgathiĩ ũgatwarwo site, ũgathiĩ ũkonania, o njĩkaga ũũ, njĩkaga ũũ, hũthagĩra tools ici, njĩkaga ũũ, ngakinyia haha, ngakinyia haha, Ngarĩkia, ũyũ nĩyo end product ya wĩra wakwa. Ũka-assesswo kũringana na ũguo, na nĩ mekũrora na moige atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa tuona rĩ, mũndũ ũyũ nĩ aqualifyĩte. Rĩu Australia nĩ tũhotaga gwĩka ũguo. Tarĩu andũ arĩa mangĩkorwo makinyĩte kũu rĩ, na mũndũ nĩ areciria atĩ o no ende ku apply, tuge wathiĩte wĩ visitor, no ũ decide atĩrĩrĩ, "O, anga nĩ ndĩrenda kũrorwo kĩrĩa kũrora, ndĩrenda ku apply skill migration," wĩ on the ground rĩ, angĩkorwo nĩ occupation ĩrĩa ĩhotaga kũ accessĩka recognition of prior learning rĩ, nĩ megũgwĩka ũguo. Nĩ ũgũthiĩ handũ na makũrore, marore akorwo nĩ ti electrician, electrician cha, akorwo nĩ tauna kinya carpenter ũguo, nĩ megũkũrora marore o Nĩ ũũ nĩguo ũraka nĩguo wega, nĩguo ũruta kwa nĩ wĩra. ũramenya. Ĩĩ, na nĩ maramenya, nĩ ũroneka nĩ ũramenya, nĩ ũramenya nĩ tools irĩkũ ciagĩrĩirwo nĩ kũnindĩkana, na nĩ ũra take precautions kĩrĩa you don't get yourself hurt na ndũkũ hurt mũndũ ũngĩ. Koguo nĩ mekaga ũguo, no Kenya gũtirĩ kũranjĩrĩria gwĩkwo ũguo. Mimi niko Karatina, ndakinyire class 8, but nithomire welding, naweza ipata, naweza kubalika? No toguo tũkugaga rĩu no athire eke atĩ No nginya athiĩ kĩrathi. Akorwo na maratathi. Ĩĩ, agĩe na maratathi. No nginya akorwo kite form 4? Ah, nĩ ĩkoragwo important gwĩka form 4, ĩĩ, nĩ ĩkoragwo important, ĩĩ, ĩĩ. Ndĩrĩ watwara mũndũ wĩkĩte 8? Tũtitwarĩte wa 8, ĩĩ, ĩĩ. Many skilled workers have never been employed. Instead, they self-employ themselves. How do they prove they are experienced? Hau nĩ gathĩna andũ aingĩ makoragwo menako, tondũ tarĩu ũngĩkorwo, tarĩu nĩ tuge nĩwe wĩna kambuni yaku, na kambuni yaku rĩ, nĩ tuge ũkoragwo wĩ accountant kambuni-inĩ ĩyo, na nĩ wĩrĩhaga mũcara o mũico wa mweri, nĩ wĩrĩhaga mũcara, na nĩ ĩronania mbeca ici rĩ cithiaga towards mũcara waku, na in that case ũngĩkorwo tau nĩ ũkũhota kuonania ũguo rĩ, na nĩ ũkũhota kuonania wega role yaku ĩhiana atĩa, nĩ ĩrĩkũ, ko wĩ accountant rĩ, nĩkĩ na kĩ na kĩ wĩkaga. No ũtaiguo wĩ self employed, nĩwe accountant, nĩwe marketing, nĩwe ũreka maũndũ mothe ma kambuni yaku, koguo rĩngĩ ũgakorwo ndũrahota gũ specialize na mwena ũmwe. No ũngĩkorwo tau nĩ mũndũ ũgũkorwo wĩna gĩkambuni kĩnene, tondũ nĩ kũrĩ andũ me makambuni manene, na nĩ wĩkaga specialization na wĩra waku na occupation yaku ĩ list-inĩ na nĩ wĩrĩhaga, then ũcio no tũhote kũmũteithia. Ĩĩ. Atuhe namba ya thimũ tuthiĩ break, na contact na website na whatever, na nginya email, whatever ĩrĩa tũngĩhota gũgũkinyĩra nayo, nĩgetha mũndũ wothe ũgũgĩtanya kwaria nawe agĩkorwo akĩmenya arĩa ekũrutia. Okay, asante sana. So as I, ũrĩa njugire twĩna ofici, tũkoragwo na ofici gũkũ Kenya, tũkoragwo na ofici Nairobi na Eldoret. Ofici ya Eldoret rĩ, tũkoragwo along Thika Road, Mountain Mall. Mountain Mall ĩ across kuma Rosters kana Garden City, nĩ ũrakirwo rĩu harĩa harĩ na kuma tene. Twĩ third floor, room D, D5. Alafu rĩ, rĩu namba citũ cia thimũ rĩ nĩ 0723 377 767. Nĩ ngũcokera, 0723 377 767. Na namba ĩngĩ nĩ 0740 645 552. Nĩ ngũcokera. Cokera. 0740 07 40 645 552. Eldoret rĩ, tũkoragwo na ofici Komora Building, third floor. Na andũ a mwena ũcio nĩ mathiaga mũno Australia? Ĩ, andũ a Eldoret nĩ macanũkire, nĩ matũtigire na matigire andũ aya angĩ na thutha. Na andũ a nakũu nĩ mathiangaga. No ũrĩa mekaga rĩ, nĩ matirĩ ngia ya rivers. Oh. Ma decide nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Gũthiĩ sana. Rĩu ithuĩ Gĩkũyũ twĩkaga ũguo, ũka imagine atĩ no kamũgũnda atĩ no wendie. No kana wendie kamũgũnda ũcurie. Ĩ, atĩ nĩguo wone mbeca icio, tũka decide tũgũikara na kamũgũnda kau. Na rĩu ũrĩa tũriganagĩrwo nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ ona mathiĩ, ciana citũ ciathiĩ rĩ, nĩ twacihingũrĩra njĩra, na gĩtũmi kĩrĩa twĩna mĩgũnda ĩno rĩ, mĩaka ĩrĩ o rĩu athiĩ eke atĩ handũ ha ũikare oro ũguo kana ũngĩne na masters. True. Rĩu koguo ũkona acio nĩ mathire na mbere, nĩ mamenyire mũno. Na anga nĩ macanganagĩra. Nĩ manyitanagĩra mũno mũno mũno, nĩ manyitanagĩra moko mũno. No ithuĩ rĩ, ona nĩ ũgũtwara mwana na ndwĩre mũndũ nĩ ũratwarire mwana, ũgakira. Wenda Tondũ gũcheza kwenda chini ya mũndũ ũcio- maji. Ĩni, tondũ kwenda mũndũ ũcio ũngĩ agunĩke. Rĩu koguo nĩ kwagĩrĩire andũ kwanza arĩa twaragia lugha ĩno rĩ, tũkorwo tũgĩteithania na tũgĩteithĩrĩria. Ĩĩ. Haya, tuhe namba ya Eldoret kana namba no imwe? No mahũthĩre namba ĩyo, no nĩ ngũmahe namba ĩngĩ extra, nĩ 0724 436 907. Ngũcokera, 0724 436 907. Okay, yes. Australia nakuo rĩ, rĩu ngoragwo Sydney. Ndathire Australia in 2001 na niĩ ndathĩte ta mũrutwo those many years, na nĩndahotire rĩu gũkĩgĩa na permanent residency na gũgĩikara na gũtuĩka citizen. Tũkoragwo na obici ĩkoragwo ĩ New South Wales, kũndũ gwĩtagwo Liverpool. Ĩyo ĩtagwo Big Street. The best thing nĩ kũmũhe namba cia thimũ. Mũndũ angĩthiĩ website-inĩ itũ rĩ, nĩ ekuona details na address cia kũrĩa guothe kũrĩa twĩna obici, na website itũ nĩ www.letsmigratetoaustralia.com. Tũkoragwo twĩtaga Let's Migrate to Australia, so website letsmigratetoaustralia.com. Kana ona mũndũ angĩthiĩ online agugu, you google Jane Njomo Australia, nĩ ũgũkuona details cia website itũ kana kũrĩa kana phone numbers citũ. No rĩu namba citũ Australia nĩ +61 415 450. Ta reke njokere rĩngĩ, tondũ ndekĩra +61 nĩ ciahĩngĩca. Cikũingĩha mũtwe. Ĩĩ, Aya, Jane agĩgwetha na namba ĩyo nawe ũrenda mbia, tondũ tũrorete kũrĩkia na ngwenda ũthuguthuke woe mbeca ici. Ndĩna 300,000 na ngwenda ũcihurie na ihenya. Tũma ciringi 99, paybill nĩ 91 91 55, account wandĩke kiugo Kameme. Tondũ ndĩrenda harĩa tũrarĩkĩria na Jane nyambe njarie na ahotani immediately. Australia, namba ya Australia? Namba ya Australia nĩ rĩrĩ, +61 415 450 853. Njokere rĩngĩ, +61 415 45, ah, he kanyamũ goka haha, 450 853. Ĩyo ĩngĩ nayo rĩ nĩ +61 81 350 505. Ĩyo ĩngĩ nĩ +61 481 350 505. +61 481 350 505. Okay, ngwĩciria rĩu hena rĩrĩ, he maũndũ, he ciũria ta ithatũ tu ngwĩciria ndigĩtie. Kĩmwe rĩ, nĩ ũhoro wa mĩcara. Nĩ mũndũ nĩ agĩciria nĩ amaingirĩti ĩ, tondũ nĩ tauga nginya nĩ maũndũ mothe ma Australia makĩrĩ mega ĩ, mĩcara ĩthimagwo, ĩrĩhagwo atĩa? As in, Oh, okay, yes. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Ũrĩa gwĩkĩte Australia rĩ, nĩ gũkoragwo na he level ũtangĩkinya below kwandĩka kũrĩha mũndũ. Koguo rĩ, o mũndũ wothe rĩ, ta rĩu ta niĩ ndĩ employer rĩ, nĩ harĩ mbeca iria njagĩrĩirwo gũkorwo Ngĩrĩha. ngĩrĩha andũ, na ndĩramata kana nyandĩkĩte Mũkenya kana nyandĩkĩte mũ Australia. Angĩkorwo Mũkenya e level ya ena mĩaka ya experience ta mũ Australian rĩ, tũkũmũrĩha, tũmũrĩhaga mbeca ciganaine. Rĩu wonaga ta rĩu ũguo rĩ, mawĩra maingĩ nĩ andũ anini mararĩhwo below $25 an hour. $25 an hour rĩ, na rate ya ũmũthĩ rĩ, nĩ kĩrĩa nĩ 2500 an hour. Andũ aingĩ wonaga rĩu mararĩhwo na kũu $30 an hour. Ta rĩu arĩa marutaga, even ta marutaga Kenya, marutaga in the disability sector kana marutaga mawĩra aged care, wonaga mararĩhwo kĩndũ na kũu 35, 40, 40, $40 an hour. Kwa nĩ kuga marĩhwo kĩndũ 3500 ithaa rĩmwe kana Kenya shillings, kana 4000 ithaa rĩmwe Kenya shillings. Rĩu koguo andũ nĩ marĩhagwo wega mũno, mbeca nĩ njega, na andũ nĩ marutaga wĩra mũno. Ta Kenyans nĩ marutaga wĩra mũno, tondũ ngwĩciria motivation ĩyo ya mbeca. Ĩĩ, na rĩu ona ũngĩthiĩ handũ itanagweta, ũngĩthiĩ wĩ skilled migrant rĩ, gũthiĩ gũtuĩke ta rĩu ũguo rĩngĩ ũrakoragwo wĩ kĩ, occupation ĩrĩa ũrarĩ nayo rĩ, ũkorwo nduonete wĩra immediately. Ta rĩu njume gũkũ ndĩ presenter. Ĩĩ, gũtuĩke ndũrona wĩra immediately wakinya kũrĩa, ndũgirĩtio kũruta wĩra ũrĩa ũngĩ. No ũcenjie career yaku ũngĩenda. Ũrĩa Totally. ũngĩenda, okay. Na no ũrute o wĩra ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũkĩenda. Gũtikoragwo na limitations kana restrictions. Ndoka ndĩ skilled migrant na nĩ ndona nginya wĩra, room ya ku advance gĩthomo ĩhana atĩa? Wĩ kũu rĩ, Ĩĩ, ndĩ wĩ kũu. skilled migrant rĩ, no ũhote gũthoma. Na rĩu ũgĩthoma rĩ, tondũ ũraconsider wĩ Australian rĩ, na wĩ permanent resident rĩ. Mekaga ta ũrĩa gũkũ mekaga HECS. Ndiũ kana HECS no ĩtũire. HECS nĩ ya Australia kana nĩ ya gũkũ? HECS, anga nĩ yaku. Mekaga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ gũkũrĩhĩra cukuru, magacoka rĩu we rĩrĩa ũkarĩkia cukuru rĩ na waruta wĩra rĩ, ũngĩgakinyia level ĩngĩ ya kũrĩhwo kamũcara gakinye handũ hangĩ rĩ, rĩu thirikari nĩ kwanjia gũgũtinia mbeca iria makũrĩhĩire cukuru nacio. No advance to kinya level ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũkĩenda. Ĩĩ. Mawĩra ma fashion and design nĩ mabatarainie kũu, nĩ mabataranagia? Acio nĩ mabundi a nguo kana nĩa? Nĩ mabundi a nguo me on another level. Yes. Ĩĩ. Tailors mokaga makiumaga list-inĩ, nĩ mokaga list-inĩ, nĩ moimaga list-inĩ. Fashion and design rĩ, nĩ a bit tricky, tondũ naigua rĩu tailor nĩ mũno nĩ essentials cia atĩ no mũhaka mũndũ ekĩre nguo. Fashion and design nĩ a bit of another another, level, yes. Another level. So kwĩ hingo rĩngĩ mangĩkorwo me list-inĩ, kwĩna ona he hingo matarĩ list, na ndigwĩciria me list-inĩ ya ndiũĩ kana me list-inĩ Tiga ndagĩka ici. nĩngũrora. Ĩĩ. So Hotel Du list ĩno, tondũ ndĩnayo, nĩ ngũmĩpost on my social media na page ya Kameme, na again nĩ tũgwĩkĩra nginya website yaku na namba cia thimũ, nĩgetha conversation ĩno ĩthiĩ na mbere. 'Cause ngwĩciria no wega mũndũ wĩna skills ciake na gĩthomo kĩiganu na nĩ araigua nĩ mũhihinyĩrĩrie, rĩera rĩtiramũkinyĩra wega gũkũ, acenduke. The last two questions. Racism, nĩ mabũrũri maingĩ nĩ ũiguaga andũ mena wasiwasi wa racism. Australia ĩkĩte ĩ ta rĩu ũguo at the moment rĩ, the country ĩna kĩndũ population ya 20, 26 million. Nĩguo gĩkĩ nene. Ĩ na nĩ nene ta Africa yothe. Ĩkĩrĩ continent nene. Ĩ, koguo tũtirĩ na population ya ona kũigana. nĩ tũmũkĩrĩte yani. Yes, ĩ, Gũkũ twĩna twĩ kĩndũ busy. approximately 26 million. Na warora rĩ, bũrũri ũcio rĩ, nĩ continent ĩyo yenyewe. It's huge. Wacoka warora population ya andũ arĩa me kũu rĩ, migrants rĩ, nĩ aingĩ mũno, tondũ nĩ bũrũri wa andũ agũka, andũ agũka, andũ agũka. Rĩu mũndũ wothe niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ gwĩcarĩria, we nĩ gũthiĩ ũrathiĩ gwĩcarĩria, mũcaina nĩ gũthiĩ arathiĩ gwĩcarĩria, mũndũ wa kuma India nĩ gũthiĩ arathiĩ gwĩcarĩria. So ũkona atĩrĩrĩ, na mwathiĩ rĩ, angĩkorwo ndĩna qualifications iria ndĩnacio rĩ, na nĩ ndĩra perform wega rĩ, nĩ ngũpromotwo wĩra-inĩ, nĩ ngũhota gũkinya levels, ndigũkorwo ngĩgirio gũkinya levels iria ndĩrenda. The same thing with tarĩu onakorwo nĩ mũhĩndĩ kana nĩ mũfilipino kana kĩ, nĩ megũkinya levels iria marahota gũkinya. Rĩu wonaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, gũtirĩ reason, tondũ o mũndũ wothe rĩ, mũndũ nĩ gũka. Once in a while nĩ ũkũigua kaũndũ, but it's on very very rare occasions. Haya, the other question nĩ rĩera. Kwanyu rĩera nĩ rĩthiaga extreme ta mabũrũri mangĩ? Rĩera, ta rĩu at the moment rĩ, twĩ summer. Australia gwĩ summer. Sometimes kũgĩaga ũrugarĩ mũno, na ũrugarĩ ũkorwo wĩ humid ta rĩu ta wa Mombatha, na rĩngĩ nĩ ũkuona temperature nĩ ciathiĩ, rĩngĩ nĩ ciakinya, rĩngĩ some days, maita maingĩ ĩkoragwo ĩgũkorwo summer gũkorwo ĩna 38 degrees hau ũguo, no rĩngĩ nĩ gũkinya 40 kana rĩngĩ kinya 45. Rĩu icio nĩ kĩndũ extreme. No nĩ gũthiaga ũguo once in a while. Rĩu summer ĩkoragwo ĩ mĩeri 3. So thĩinĩ wa mĩeri ĩyo 3 rĩ, maybe nĩ gũkorwo a total of maybe wiki ta 1 kana 2 ĩna those extreme weathers. No rĩu iria ingĩ rĩ, kwĩna Nĩ kĩũrugarĩ. Karĩera gatarĩ koru. Ĩĩ, so mũnyaka ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ gũkoragwo na seasons 4 na cigayanĩtie wega, mĩeri 3, mĩeri 3, mĩeri 3. Koguo akorwo nĩ kĩrĩa rĩu twaima summer rĩ, tũtigũgĩthiĩ kĩrĩa, tũtigũgĩthiĩ, tũthiaga kũ twaima summer? Tũthiaga autumn. Rĩu nayo ĩyo rĩ, ĩga cool down, ĩheanaga ta rĩera rĩa gũkũ. Ũgacoka rĩu ũgagĩthiĩ winter. Winter nayo no ĩhehahe, no nĩguo ĩyo nĩ ũkũmĩkĩrĩra maburana. Ĩĩ. Bas, ndĩrona ta itekwenda gũkũiga rĩngĩ ũhoro, tondũ nguona ta twakĩgĩa na ĩrĩa tũrabatara, nĩgetha acio angĩ information ĩyo ĩngĩ tũkũrũmĩrĩre. Na nĩ ũgũgĩtũteithia makĩria. Bũrũri mwenyewe rĩu, makĩria ma maũndũ ma mawĩra nĩ twaria mũno, Australia in general? Nĩ bũrũri mũthaka mũno, nĩ bũrũri mũthaka mũno. As I said earlier on, nĩ bũrũri developed na nĩ bũrũri mũndũ angĩhota gwĩkũria ũrĩa angĩenda. Ta rĩu nyonaga ta rĩu Kenyans aingĩ mũno rĩ, nĩ mahotete kwanjĩrĩria biacara, they are in business. Nĩ mahotete O gũthiĩ mũndũ akahingũra ũrutaga wĩra by the ta way. Rĩu niĩ nĩ business ndutaga wĩra ũyũ, ndirutaga wĩra ũngĩ. Nĩ ũkuona andũ nĩ makoragwo mena, nĩ marutaga mawĩra ma businesses mao. Nĩ ũthiaga ũkona mũndũ rĩ, ta rĩu ũkaigua rĩngĩ we have some managers in very high financial, in financial institutions, very senior positions. Gũthiĩ nĩ kwa thirikari, ũgakora mũndũ kũrĩa ũrathiĩ ũgakora mũkenya wĩ position njega mũno. Kũu rĩ, ũngĩruta wĩra na hinya rĩ, gũtirĩ kũndũ ũtangĩhota gũkinya. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩka. Kwĩ opportunities nyingĩ mũno mũno. Gũtirĩ restrictions cia kũhingũra mawĩra? Aca, gũtirĩ. Ĩĩ, so long as nĩ ũrahũthĩra the legal channels, gũtirĩ thĩna. Ĩĩ, na gũtirĩ restrictions ona hanini cia kũ progress. Koguo nĩ wonaga andũ nĩ mathrivaga mũno, especially the Kenyans nĩ mathrivaga mũno kũu. Kangaroo? Kangaroo twĩ nacio nyingĩ mũno, tũkoragwo nacio nyingĩ mũno, cikoragwo cihũrĩte kũu, but we don't get to see them, tũticionaga hingo ciothe. Ĩĩ, no torĩa andũ moigaga gũkũ mĩrũthi, kũihũrĩte mĩrũthi. Nĩ kũrĩ parts ũgũthiĩ na mũgũkorwo na kangaroo kinya hau nja, no nĩ kũrĩ kũndũ ta kũrĩa njikaraga rĩ, nĩ ũgũikara mũno ũngĩkona kangaroo. No Ngai ĩkoretwo yũrĩte njĩra. Ĩĩ, no ũthire kũmĩcaria, no tũthire ũthiathie na kũu thĩinĩ nĩguo. Nĩ nyamũ ihana atĩa generally? Yo nĩ friendly ka? Ĩ, nĩ kahiana ta ge kega, no ti kega mũno, nĩ kagũthaga mũndũ mateke mũno. Bahati. Kagũthaga ũguo na gakũgũtha na karũgama na mũting'oe, gagakũgũtha na magũrũ merĩ. Ĩĩ, rĩu ũtiganu tũrĩ kuo Australia na gũkũ nĩ atĩ some of the nyamũ iria ciĩkuo rĩ, itionekaga kũndũ kũngĩ. Ĩĩ, akorwo nĩ kau kangaroo, akorwo nĩ koala, nĩ tũkoragwo na koala. Nĩ tũkoragwo na tũngĩ tũtagwo tũ echidna na tũnyamũ tũingĩ mũno tũhiana kĩrĩa. Too unique. Ĩĩ, tũ very unique. Ĩĩ, very unique to Australia. So thank you very much, Jane. Nĩ ndacokia ngatho for finding time to be here. Kenda ũnjugĩre, ugĩre mũthikĩrĩria ũhoro nĩgetha tũgĩgwĩtĩkĩrie. Okay, na nĩ ndakena mũno, nĩ thengiũ mũno nĩ kũhe this opportunity. Na nĩ ndakena mũno nĩ kũhota kũ pass information ĩyo gwĩ Kenyans, tondũ nĩ njũĩ kwĩ andũ aingĩ mũno mũno matoĩ nĩ kwĩna opportunities nyingĩ Australia, na kuma rĩu nĩ mamenya. Na rĩu ona to mũhaka atĩ moke atĩ mahũthĩre services citũ. No, mũndũ wona wagĩa, information is knowledge. Yes, it's true. Rĩu wĩke ũrĩa ũgwĩka, ũkwenda ũkũhota gwĩka na knowledge ĩyo. Akorwo nĩ ũkwenda kĩrĩa rĩ, ũteithio rĩ, no tũhote gũgũteithia. Angĩkorwo ũrĩa hatirĩ bata wa niĩ ngorwo atĩ nĩ ndĩrathiĩ na ngona opportunities iria ciĩna kũrĩa na ngakira nacio. Yeah, true. I would rather ndĩcirehe haha andũ mamenye, nĩguo mamenye nĩkĩ mangĩhota gwĩka. Ĩĩ, nĩ ndakena mũno mũno mũno. Na rĩu mũndũ angĩkorwo no akorwo ena ciũria rĩ, ũngĩthiĩ website-inĩ itũ, letsmigrate-to-australia.com, no ũthiĩ, nĩ harĩ form mũndũ ũngĩihũria, no ũihũrie ciũria iria wĩ nacio. Ĩĩ, na thimũ rĩ, no ũtũhũrĩre thimũ o toguo ndagweta thimũ icio. Ĩĩ. Basi na ũtanakinyita namba cia thimũ kana ndũnanyita ũhoro ũcio, website nĩyo letsmigrate-to-australia.com, na email githĩ to the same, yeah, the same website? Ĩĩ. Info at- info@letsmigrate-to-australia.com. Beautiful. Na namba ĩyo ĩna WhatsApp bado? Ĩĩ, ĩna WhatsApp. Ici ndaneana ici cia kĩrĩa rĩ, cia Australia na cia Kenya rĩ, ciĩna WhatsApp. Ĩĩ. Nĩ kwenda njokere namba rĩngĩ kana nĩ okay? Nĩ ngwenda ũcokere, nĩgetha maiganĩre. No ngwenda ũcokie kĩũria gĩkĩ, nĩ mũndũ ũroria e Kenya na spouse wake e Europe. No spouse wake nĩ ũra qualify, nĩ ũra fit description ya skilled migrant, no we ndara fit. Egũbatara ũrĩa acoke na gũkũ kana? Ĩhĩ, no apply arĩ ona kũrĩa, no nginya monanie nĩ spouse, nĩ a couple. Rĩngĩ no nginya rĩngĩ nĩ megũkĩ gũkĩ answer kĩũria nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũmwe akorwo gũkũ, mũndũ ũrĩa ũngĩ e kũrĩa na kũngĩ. Kũrĩa. Na nĩ kĩũria kĩngĩhota gũcokekeka. Rĩu koguo no mahote gwĩka atĩ no mahote kũ apply. Another thing itagwetete na ndaririkana tondũ ũcio nĩ agweta ũhoro ũcio, no ũkorwo rĩngĩ ta rĩu we nĩ wathire Australia, watigĩte mũtumia waku gũkũ kana watigĩte girlfriend yaku gũkũ, ũcoke decide atĩrĩrĩ, o nĩ ngwenda ũkĩa join, nĩ tũthiaga kinya na tau na partner visas. Ĩĩ, rĩu O, koguo mũndũ akarehe ĩĩ, mwendwa mũndũ wake. Akarehe mũndũ wake, nĩ tũkamũteithia mũndũ wake akinye Australia na ahote gũikara Australia ta permanent resident. Nĩ tũteithagia Australians arĩa me kũu already rĩ, angĩkorwo nĩ marenda aciari ao magĩe na visa maikare kũu rĩ, nĩ tũmateithagia na parents visas. Rĩngĩ nĩ wathire na ndwamenyete wĩna kana handũ, ũcoke ũrealize o nĩ harĩ kana warĩ nako, no tũgũteithie gũtwara mwana ũcio kĩrĩa, no nĩ magĩthiaga through, rĩngĩ nĩ gũthiĩ through DNA test kana maũndũ ta mau ũguo. Rĩu koguo nĩ tũteithagia families kũhota kũ reunite. Ĩĩ. Maybe o kwararamia hau si ũhoro ndũgũthira na ndagĩka 7, na nĩngũneana mbeca ici exactly kĩhanda thaa 6. Oya mbeca ici na njĩra ya gũtũma ciringi 99, paybill nĩ 91 91 55 na account kiugo Kameme. Tũrĩ haha handũ aya a partners na the sorts, hena qualification cirabatarania ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũ reunite mũthuri na mũtumia kana Mũndũ na boyfriend kana girlfriend yake ũyũ ũretwo harĩ kĩndũ arabatara, kana as long as ũrĩa kũrĩa? Aca, ndarani, so long as ũrĩa wĩ kũrĩa nĩ permanent resident wa Australia rĩ, kana nĩ citizen rĩ, kĩrĩa tũnindaga kuonania no atĩ hena evidence ya relationship, atĩ mwĩna relationship, nĩ moyaine na nĩ mũkoretwo mũmenyanĩte kahinda. Kĩu nokĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩnindĩkana. Nancy wa Spices aroria ũtiganu wa permanent resident na citizen nĩkĩ? Mũndũ athiĩ Australia, wakinya oro ũguo kĩrĩa nĩtuge ta rĩu tũraiga ku apply visa ya permanent resident, nĩ kuga atĩrĩrĩ, we rĩ, nĩ ta wĩ national, no atuĩka national, no atuĩka resident wa Australia, no ndũngĩtuĩka citizen until you've been in Australia for 4 years. Koguo rĩ, waikara mĩaka 4 rĩ, nĩ ũkũhota rĩu ũ apply ũtuĩke citizen wa Australia. Ũngĩkorwo wĩ mũrutwo wĩ Australia rĩ, ũcoke ũrĩkie cukuru rĩ, ũtuĩke permanent resident rĩ, nĩguo rĩngĩ gũkorwo ũthomete mĩaka 3, ũcoke nĩ watuĩka permanent resident, nĩ wahingia mĩaka 4 Australia, ũkũnindwo gũikara mwaka ũmwe tu wĩ permanent resident, ũcoke Tuĩke ũtuĩke citizen. All right. Bas, I think we go home. Tuhe namba rĩu rĩngĩ nĩgetha rĩu tũtigĩre hau. Okay, namba cia Kenya, reke njokere rĩngĩ. Yes. Nĩ 0723 377 767. Njokere, 0723 377 763. So, sorry, ndahĩtia hau, njokere rĩngĩ, 07 0723 377 767. Na ĩyo ĩngĩ, namba ya kerĩ nĩ 0740 645 552, 0740 645 552. Cia Australia rĩ, ngũmwĩra muongerere plus 61, tondũ nĩ ndĩrahĩngĩcwo, ndongerera plus 61. Ũmĩige ũguo ũngĩ. Ĩ, cia Australia nĩ 0415 45 0853, 0415 45 0853. Rĩu ũkũherio 0 ĩyo ya mbere, wĩkĩre plus 61. Ĩyo ĩngĩ namba nĩ 0481 350 505, 0481 350 505. Yes, eh. Thank you very much. Okay. Ndacokia ngatho. Hope to see you around. Ũngeithirie mũndũ ũgwĩtwo Mũkundi. Nĩ ngũmũgeithia, tokona nĩ arathikĩrĩria ndagĩka ici. Nginya ũgeithio mũno. Nĩ ngũmũgeithia. And I have several friends in Australia, na mũirĩtu wĩtagwo Nancy ũkoragwo Melbourne. Ndĩna njamba ĩngĩ ĩtagwo Pablo, na ndĩna mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Njoga, na rĩu Mũkundi. Mũkundi did a very good job, nĩ watũmire tũmenyane. So kĩmũngeithĩrie mũno. Nĩ ngũmũgeithia. Na nĩ thengio. Ĩĩ, nĩ thank you mũno, nĩ ndakena mũno, nĩ thank you mũno nĩ athikĩrĩria nĩ gũthikĩrĩria. Ĩĩ, thank you. Bas, that's it. Na ndiũĩ kana ngũrekererio ũthiĩ ũtacokeirie hebu bishop ũroria kana makanitha nĩ metĩkagĩrio moke kũu. No moke mahingũre makanitha me kwĩna Kristiano aingĩ mũno kwĩna mbũri nyingĩ mũno citarĩ itarĩ na na arĩithi. atungatĩri. Aya, yote yetu, thank you. Nĩ thaa 6 yatigia ndagĩka 3, haha ndĩraneanĩra mũrurumo wa mbeca wa